Kuria wana
manene yakoragwo na matua mega iguru ria ndungata ciaku muthenya wa umuthi mweri 28 roshine rwaro roshine roge roshine tutare tuana tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro
citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Todo athuri atumia anake na airĩtu arĩa megũkinyithia magũrũ nyũmba yaku na arĩa makinyithĩtie na arĩa marerorera Baba, othe nĩ aku Ngai wa igũrũ. Meke ũrĩa warĩrĩirie gwĩka tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ kĩhoti. Ndagũthaitha mũno rũciinĩ rwerũ tondũ Ngai wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthĩnjĩri, kĩu gĩtakinyagwo nĩ mũndũ wawe, no nĩ ũrekaga Baba kũgĩa na connection, nĩ ũrekaga kũgĩa na breakthrough. Twĩgũkũũthĩ tũgagwĩta ũgetĩka, twĩgũkũũthĩ tũgakũrĩrĩra wa mũthingu, ũkaigua kĩrĩro Baba ũkenyenyia igũrũ Ngai wakwa, ĩkarekia matunda marĩa meruĩte wa mũthingu, ũkamerĩra twĩ mbere-inĩ yaku Rabai, ũgakũria ndere mũceria, ũgakũgoca mũno hawa, ũgagũtĩĩa mũno hawa, ũgagũkumia mũno hawa, tondũ wĩra ũyũ wothe no waku, nĩwe wambĩrĩirie wĩra na nowe ũroka kũrĩkia. Ũgakũnenehia mũno Baba, tũgĩgũthathaiya na gũgũthaitha nĩ tondũ wa marĩa marĩ mbere itũ. Wee wĩkaine ndũhana mũndũ mwathi wakwa, na neana ndungata ciaku Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari, awa mũthingu Jehova mũthamaki mũrĩithi mũnene wa anene, mũnene wa thayũ mũtũũgĩru, ũrĩa ũrĩatũũgĩru, nĩwe ũmambũraga wa mũthenya, nĩwe ũmatheragia ithaa na ndagĩka maĩ na marĩtwa. Ngai nĩoĩ kĩrĩa wamathire, Ngai nĩoĩ kĩrĩa wamehokeire, Ngai nĩoĩ kĩrĩa maigĩire, Ngai nĩoĩ kĩrĩa manete. Ndagũthaitha ta ndungata yaku ya mũndũ wa-nja ndĩ kĩgongona-inĩ, ngĩgũthaitha Baba, ĩtĩkĩra kũhũthia wĩra waku, mahũthĩrie ũtungata ũrĩa ũmaheete mũthamaki, mahingũre maitho mone wega mbere Baba, ongerera maitho ma ũtheri mũthamaki, ongerera magũrũ mao mũrurumo, ongerera moko mao mũrurumo, ongerera meciria mao. Nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma tondũ nĩonete ngari ĩno matwarithie Jehova Ngai, mangĩgegia matware kũrĩa gũtagĩrĩire Baba, ithuĩ twĩ thutha thira tũngĩthira, ndakuhoya na ndakũrĩrĩra Ngai wakwa, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mabangagwo na makaharĩrĩrio nĩgetha wĩra ũyũ ũthire no uke ũcoke na thutha ũriganĩra. Kĩgongona ndĩ mbere-inĩ yaku rũciinĩ, ndeto ciaku kĩgongona-inĩ, thikĩrĩria mathaithana na makaya ramakanda ramakanda oraba uraba bria otaria saini. Wĩtĩkĩre kĩgongona kĩama wĩra marutaga na hinya Baba, Ngai wakwa ũkabangĩka ramba, ũkaimĩra rũngĩ ũgoka gũcokia wĩra ũcio thutha, ona kũnina na kũharagania. Ndagũthaitha, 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 tondũ nĩnjũĩ wathaithwo nĩũiguaga Ngai, nĩnjũĩ nĩũheanaga Baba, nĩnjũĩ wetwo nĩũkaga mũthamaki, nĩnjũĩ Mũrungu mwega, Jehova Ngai mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo Baba, andũ a Isiraeli Ayahudi marakarire rĩrĩa maiguire nyũmba matũrĩte makĩte mĩaka mĩingĩ, Mũrungu aiga kũmĩmomora na thikũ ithatũ, na mĩaka Ngai mũthamaki wa thayũ. Nĩ wĩra mũritũ ũrutagwo Baba, nĩgetha wĩra wĩhande Ngai, na ũrĩa mũru Jehova okaga ũthũkie na ndagĩka na ithaa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku Baba, tũgĩgũthaitha tũĩ nĩũiguaga ũgetĩkĩra kũhoywo na ũkahoeka Mwathani. Wĩra wothe wanarũgama na wĩrũgamĩte
Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako. Wewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndũkareke wĩra ũyũ ũgwene. Ndũkareke wĩra ũyũ Ngai wakwa ũcokio na thutha. Ndagũthaitha ndenjĩtie Mwathi wakwa, tondũ nĩnjũĩ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Wĩ hinya ũkĩrĩte mahinya mothe, ũrĩ mũthamaki ũkĩrĩte mothamaki mothe, wĩ wathani ũkĩrĩte mawathani mothe. Ndakuhoya ngĩgũthaithaga rũcinĩ rwerũ ndĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega, ngĩmenya Ngai wĩra nĩ kwĩyanda ũkwĩyanda wega. Mũthamaki mũnene kĩgongona, nĩ tondũ nĩruona wĩra waku. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha ndenjĩtie Mwathi wakwa nyũmba-inĩ yaku Ngai wakwa, nginyithĩtie magũrũ makwa kĩgongona-inĩ, ngĩinainaga ndĩ mbere-inĩ yaku. Nĩkũmenya ndiagĩrĩire hawa, no atĩrĩrĩ, we nĩ ũtĩaga ciugo ciaku, ũtwĩraga tuoe ciugo tũgũcokerere, na nĩguo tũreka tũroya ciugo ciaku o ici ũtĩĩte tũgagũcokerera. Tũgĩgũthaitha Ngai wakwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩra ũyũ ũroraingĩ, wĩra ũyũ ũrokũraingĩ, wĩra ũyũ ũrorogamio nĩwe mũthamaki mũnene. Na githĩ wĩra waku ti wa magegania? Wagithĩ ndũrandekirie ũrũguo kĩbabaĩ, na nĩgetha nyarirwo noragwo Ngai, ona herithĩke Mwathi wakwa. No tondũ wa wĩra ũyũ kĩgongona awa mũthingu nĩtũĩ atĩ Jesũ ndarambwo mũtharaba-inĩ rĩngĩ, nĩakuire rĩmwe na rĩakũigana. Ũndũ ũrĩa kũrĩ Ngai wa ũtugi nĩ gũgũthingata Mwathi, nĩ gũcaria Baba gwaku. Tamanage maitharu Jehova, nĩ kũmathia kĩrĩra harĩwe awa, nĩgetha kĩgongona kĩama ũringwo nĩ tha cia Mũrũguo Rabai. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. We mwĩrutĩri wĩra kĩgongona gĩtheru ũrawambĩrĩirie na nowe ũroka kũrĩkia, na ũtega na kũrĩ we Baba, tondũ wĩra ũyũ ti wa mũndũ, wĩra ũyũ nĩ waku Jehova Ngai. Ũrutaga ũrĩa ũkwenda Mwathi wakwa, ũigaga ũrĩa ũkwenda Mwathi wakwa. Arĩa wenda kweria ũkeria Ngai, arĩa wenda gũtuga gatuga, arĩa wenda kũrathima ũkarathima. Ndagũthaitha rũcinĩ rwerũ, ndakũhoya ndenjĩtie rũcinĩ rwerũ kĩgongona kĩa maaĩ. Ũndũ wothe ũrĩkuo nyũmba-inĩ yaku Ngai, wothe ũrĩikĩra nyũmba-inĩ yaku Baba, na mũbango Ngai wakwa wa kwaragania na gũthatia na gũthambia. Awa na githĩ ndũrĩ na hinya Baba, awa na githĩ ndũrĩ na hoti, awa na githĩ ndũrĩ mũtheru, awa na githĩ ndũrĩ na hinya, awa na githĩ ti wacenjagia raba, awa na githĩ ti wagarũranagia maũndũ. Ngai wakwa Baba, maũndũ mothe makagĩrĩra nĩ tondũ waku. Ndagũthaitha njĩtĩkĩtie na ngerĩgĩrĩra Mwathi wakwa atĩ nĩ ũkũgarũra ngoro nyingĩ Baba, iria ina meciria moru Mwathi wakwa, iria ina matua moru Ngai wakwa, nĩ ũgũcicenjia na nĩ ũgũcigarũra Ngai. Rĩu nĩ ihoya tũratega rũcinĩ
Kaira Baruransiaria Ira Korea Sayanchori Bahula Kwenye ageria muna mwathi wa thayo Wani wa mwathani oria muna wathanaga Igoro na goko thĩ Ngai wa igoro wathanaga gũkainga Ngai wakwa gũtirĩ ũndũ ũrĩ wakore marambakuri Tare basaira Arauri atere boba musande Otire wana Ngai wakwa Ole wakore mafafae Wapararerio moko na igoro Waiguaga ole matuine Jehova Kaharorokia hotani waku Dahoya hinya mutheru kĩgongona-inĩ Dahoya roho mutheru kĩgongona-inĩ Dahoya breakthrough kĩgongona-inĩ Dahoya ciugo theru kĩgongona-inĩ Dahoya rwĩmbo rũtheru kĩgongona-inĩ Dahoya magana magereru Jehova kĩgongona-inĩ mũtũũra muoyo wewe mũthamaki wewe mũtheru wewe hinya wewe ũhoti igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka, Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrani
twendete Mwathani, wakwambararia twagotea, ũrotea gũkũ-thĩ, ũrotea matu-inĩ, Ngai wa thayũ, ũkaga ithuri gatũhatũha, ũkaga maria magathingithia, ũkaga irĩma ikenyenya, ũkaga nyamũ cia gĩthaka ikagegeara, ũkaga mothamaki ma thĩ magathingitha, ũkaga ũgonora-goria ũgathingitha, ũkaga Ngai wakwa, kĩrĩa gĩrinde ũgakiumĩria Baba, ũkaga kĩrĩa kĩrangĩrĩria ũgagĩũkĩria, ũkaga ũgeka manene nĩ twagũtĩa, ũkaga ũgeka manene nĩ twakwambararia, ũkaga ũgeka manene nĩ twagũkumia, ũkaga ũgeka manene nĩ twakwambararia, we gũtarĩ Ngai ũngĩ wana tawe, gũkũ thĩ ĩno yothe, no gũkũ kwaraga riũa Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ hawa, gũtirĩ, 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 gũtirĩ hawa, gũtirĩ, we nowe mũtheru, gũtirĩ, we nowe mũnene, we nowe Ngai kĩhoti, ũrĩa twambararagĩria moko, ũrĩa tũrĩragĩra, ũkaigua kĩrĩro, ũrĩa tũcaragia, akoneka, gũtirĩ ũndũ wanakũrema, ũrahande Masaya, gũtirĩ, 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 gũtirĩ Ngai, gũtirĩ, we wĩ mũtheru Ngai wa ũnene, we wĩ hinya Ngai mũiguana, we wĩ kĩhoti Ngai mũnene, nĩtwakwambararia Ngai, tũtingĩhota gũkwambararia ũrĩa ũngĩenda Ngai, tondũ tũrĩ andũ Baba, ithe toĩ ũratũmbire Ngai, ithe toĩ ũratũkũmbire na ndaka Ngai wakwa, ithe toĩ, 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 ũratũrekirie mũuro ũyũ wa riũa Ngai, ũkĩmenyaga twĩna mĩĩrĩ ya kũbutha, mĩĩrĩ yagia, mĩĩrĩ ĩrwaraga, twahoya gũtherio na kwamũrwo, twahoya mũthenya wa ũmũthĩ, wega waku ũtũigane, twahoya tha ciaku rũciinĩ rũrũ, itũigane kĩgongona, twahoya ũtungata wa Roho Mũtheru rũciinĩ rũrũ, tungata rĩwe tungata rĩwe Ngai, tungata rĩwe ndagũthaitha, kĩmenya na ngĩtĩkia Ngai, njage gũkinyanĩria Baba, waria ciugo iria ingĩkũhutia ũkene, no njage Ngai, no atĩrĩrĩ, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wa kwambararia, twagũtĩa, twanyia wambarare, gatwagwo wambarare, rekia kĩrĩa ũrenda kũrekia, rekereria wandĩ ndagũthaitha, ĩrĩa ũrarekereria ũmũthĩ, rekereria tu Ngai, rekereria Mwathani, mũthĩ
Tũgĩkũinĩra twĩ moko-inĩ maku, airithia me moko-inĩ maku, manyite na guoko, nyita mĩmero yao, ĩra rũgambi rwa thahabu thĩinĩ wa tũnua twao, magũkumie makũgoce, magũtĩĩre magũkumie, makwĩrĩgĩrĩra na nĩ magũkuona. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Wetagwo Ngai, wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Wetagwo Ngai, wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Wekaga maũndũ makũgegania, ũgariũranagia maũndũ mothe, ciama warigĩire ciana cia Isiraeli, ũkĩmaruta kombo-inĩ Misiri, ũkĩmahonokia. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ makũgegania Ngai, ũgariũranagia maũndũ mothe, ciama waringĩire ciana cia Isiraeli, ũkĩmaruta kombo-inĩ Misiri, ũkĩmahonokia. Wetagwo Ngai, wetagwo Ngai
gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe Mũrũthi wa Juda Ngai wetagwo Ngai wetagwo Ngai Kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai Mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe Mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe toko wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe toroiga we Ngai Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe toko wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtũĩ we Ngai Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we Ngai kĩhoti wa mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũrakwambararia tũragũtũgeria na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova kĩhoti mũnene wanene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũragũthathaiya tũragũtũgeria Ngai mũhonania
waku ndugayanaga njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ ũragĩria ũrĩa wendete wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wendwa mbirwa na waliokuwa riri waku ndugayanaga njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ ũguo ũragĩria o arĩa wendete atatuga wendwo mbirwa na waliokuwa riri waku ndugayanaga acio njĩra ciaku Ngai njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ ũragĩria o arĩa wendete nĩtũĩ wĩ Ngai Ngai mũnene ma ona gũtirĩ tawe tũkũĩ wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia na gũtirĩ tawe nĩtũĩ wĩ Ngai Ewahonagia Yohonagia
nogotora wingai mohonania watogageria yogotogeria nogotora gayotogageria waradimaga yogotoradima nogotora wingai moradimi newaekaine netokoe atogotora wingai monene gai monene gai motugi nogotora serikina tene wengai monenema agotie kayogesawe toko ewengai monenema naotire gaioreawama gaiotashajaya monenema naotire gaiorea movingu monenema naotire ore moderu monenema naotire
gutire kayonge tawe gutire inyoke tawe meshira giandu akumeshiria megano manayo twakobararia na twagotea twakwenye twakonenehia Baba tugekwira ni thengio ni tondu watuoneire kanya awage tutigithukania na thi ugiturehe gwaku ni kwega gwaku ni kwega gwaku ni kwega tondu wewe mwega nawe munene Jehova Nisi niweheragia mitakiko na mitandiuko ya meciria Murungu ugatutua kiria ukwenda Baba we muthamaki we riri we muthamaki we munene kihoti wa mothe ona riu Ngai tutirariganirwo ni gukwira Baba bara iria irethagathaga na irethugunda wae wewe Ngai na gutire kayonge tawe uria uciroaga twitoro tutekumenya Baba noguo turaguthaitha uciroe tutekumenya muthamaki kigongona kiama ni tondu wa wira waku kiumbe tondu wa hinya waku kiumbe iguru ria mothe umenyekane makiria iguru ria mothe utungatwo makiria iguru ria mothe ugocio makiria segera migambo ya andu aku maturu magikwambararia magiguthathayagia tondu we niwe munene na niwe mutheru tire kayonge tawe utire inyoke tawaku utire togeria wengai wangai sho amaki monene agodada akunyi netagodada yangai netagotogeria wengai wangai sho amaki monene agodada okunyiria netagodada yangai togeria wengai wangai sho amaki monene twagodada twakwenyeria wengai washirane shiranero ne oingagia werire ikurahi ni ukamurathima rusharora keruigane jatasha matwine idaria kuriaki kimurathima wengai washiranira shiranira ne oingagia werire imvura niyokamurathima usharora keruigane jatasha matwine
Indaria kuriaki Wengai otaugoka Shiranera neo ingaia Wenire ifurahemu Yokamo adima Osharara keroigane Jatasha matwine Indaria kuriaki imurarima Nitwagoda ayangaye Nitwagotogeriangaye Todowegai Wengai wangai Mulamaki monene Swagodadai Netwagodadai Netwakobararia makoma itutoke gotogeria Netwagotogeria kai Netwadonima wewe gai Wengai wangaishio Mudamaki monene Swagodadai Soakoini Aiwariame moyo Rikeriawe guru Roage goka ira Yondo wadina Natondorimu Nigyore moywada Doga toti Aiwariame moyo Ikereriawe guru
tondo Ngai wakwa Ewe muigwara Tigena tondo Fafanjeteka iriangukaira agodaida hingora odambia negweruha atorango goshaga ukadige kwakona onando etekere nyole oro Ngai fafanjeteka iriangukaira agodaida hingora odambiende fueruha atorango goshaga ukadige kwangoma onando etekere nyole oro Ngai fafanjeteka iriangukaira agodaida hingora odambiende fueruha atorango goshaga ukadige kwangoma onando etekere nyole oro magai makegayo nonende wagukuni akwegaire mwathani ugitwikairako atorango goshaga ukadige kwakoma onando etekere nyole oro magai makegayo onende magokode egaire mwathania agitwikairako atorango goshaga ukadige kwakoma onando etekere Amokundirie dhiki arindurutsa nyongo Igwainge magoage Nariage magokira Atorango goshaga Ukadige kwangoma Onando etekere Nyoro agitsu
Holy of Holies. The Almighty, the gracious King, Adonai. Holy of Holies, we worship you, gracious King. We call you Jesus. We call you Jesus. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe, una nguvu namna Baba. Sijaona kama wewe, mwanzilishi wa mema ndani yangu. Sijaona kama wewe, Baba. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama Baba. Sijaona kama mwenye nguvu kama wewe hakuna. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii.
unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, Sulaimani ni aliria thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa thimo akiuga nĩ athiũrũrũkire gatagatĩ-inĩ arũme ngiri na ndaigana kuona ona ũmwe, onire ũmwe tu na nĩwe Ngai ithe witũ. Ũĩ Baba, wewe mũtheru na wĩ mũthingu wĩ mũiguana, wĩ kĩhoti wĩ mwĩhokeku na wa mũthingu, kĩrĩa kĩratũma tũnua twitũ tũtumũke tũtegũtinĩrĩrĩka na tũtekũhingĩrĩrĩka Baba, nĩ kũmenya atĩ tũtirĩ tuona Ngai ũngĩ tawe na tũtikuona mũthamaki wa thamaki. Mĩrango ĩrĩa ĩhingũkaga tũkona ũromĩhinga ithaa rĩna ndagĩka ĩno. Mĩrango ĩrĩa ĩhingũkaga tũkaga kuona hinya waku, tũkona hinya wa mũndũ na hinya wa thĩ. Ũromĩhinga tũrakũhoya twĩ kĩgongona-inĩ, maũru marĩa matũkĩragia hinya Mwathani. Mĩrango ĩkahingũka Baba, tũkanjia kuona ũndũ wa mũndũ. Ũteithio witũ Ngai ndumaga kũrĩ mũndũ, umaga kũrĩ we kĩgongona kĩamo. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthathagia tũgĩkũrĩragĩra Baba, twĩkũhoyaga mũthamaki atĩ wĩtĩkĩre gwĩkĩra ciugo nyingĩ thĩinĩ wa tũnua twitũ, o iria igwĩthire gwĩtaga ũgetĩka Mwathani, o iria ikũhutagia kĩgongona kĩama. Twagũthathaia na twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiugaga wĩ mũtheru na wĩ Ngai, tũkiugaga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti, tũkiugaga wĩ mũthamaki na wĩ mwene hinya. Au tũkinyĩte nĩwe Baba, arĩa tumĩte nĩwe mũthamaki, arĩa twerekeire nĩwe kĩgongona kĩama. Mothe nĩ moko-inĩ maku, tũrakwĩhokera Baba, wĩra ũyũ tondũ nĩ waku ũrute thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Tũrahoya tũgĩcokagia ngatho na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Hallelujah. Kei tũikare thĩ hanini, ũtikariganĩrwo tũrĩ o mahoya-inĩ. Na kũhoya nĩ kwega, nĩ tondũ nĩ gũtũragia ndungata cia Ngai. Mahoya nĩ mega tondũ nĩmo irio cia mũgendi, tondũ rĩrĩa tũrathoma kiugo no kũhoya tũrahoya, rĩrĩa tũrahoya no kũhoya tũrahoya, na rĩrĩa tũrathathaia no kũhoya tũrahoya. Ngwenda tũthiĩ maandĩko-inĩ tũmenye na tuone bata wa kũhoya, o tũgĩthiaga na mbere na mahoya thĩinĩ wa Nehemia. Haleluya. Na tũgĩcaria maandĩko mau ma Nehemia nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ ndakena nĩ kuonana nawe hĩndĩ ĩngĩ, tondũ kuonana nĩ kĩama. Haleluya. Nĩ tũkinyire hau, twakinya mũtikĩnjĩre nĩ ha. Haleluya. Amen. Nĩ twakinya. Namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ nĩ 575. Ndeke tũthome mũraini wa gatatũ, na ndiũka tũngĩambia haha wa ĩmwe. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiserefu mwaka wa 20, niĩ ndĩ kũu Shushani, nyũmba ya mũthamaki. Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka, ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Ithuĩ tũtitigithagĩria nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ, tũtitigithagĩria
kũria kana kũrĩrĩria uhoro wa rũrĩrĩ rwitũ kana uhoro wa andũ arĩa amũre a Ngai arĩa mahonokete arĩa tondu mathĩna nĩ mokaga makahana ta marindania kana maninũkĩrĩria mũndũ. Roho ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ ndũtigithagĩria kũria uhoro wa andũ acio, na twaga gũtigithĩria kũria uhoro wa andũ acio mahoya matirĩ hĩndĩ manyihanyihaga, nĩ tondũ ũgai ũrĩa Ngai atũmire tũgae harĩ we nĩ ũtũhotithagia gũcayanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kũrĩranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kũhoera mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai ndingĩthi ndĩ wiki nawe ndũngĩthi wĩ wiki, no nginya tũtwarane twĩkarĩko, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga harĩa he erĩ na atatũ Ngai magomanĩte nĩ ũndũ wa Ngai, Ngai nĩ akoragwo ho amohore ũkombo-inĩ. Mũngĩkahoya ũndũ mũiguithanĩirie mũkĩrĩte ũmwe, Ngai nĩ awĩiguaga na nĩ aũhingagia. Mahoya ma ngwatanĩro Ngai nĩ amatĩĩte na nĩ amendete, na koguo rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tũkenaga mũno, tondũ mahoya nĩmo kĩndũ kĩa gitũ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai gĩa kwĩgagũra rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo o acio marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgacinwo na mwaki. Verse 4. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra. Koguo kũrĩra nĩ bibiliko. Haleluya. Ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Haleluya. Maandĩko makangenia marĩa moigaga atĩ kĩeha kĩrĩa kiumanaga na thĩ kĩrehaga gĩkuũ, tondũ ũngĩikara matukũ maingaingĩ ma ndungata ya Ngai ĩraiga wĩna kĩeha ũthiaga ũhwererekeire, tondũ kĩeha kĩrĩa kiumanaga na thĩ kĩrehaga gĩkuũ. Ũgeciria ũkaturwo nĩ mũtwe, ũgeciria ndekambia gũtura, ũgeciria mwĩrĩ ũkaga hinya, ũgeciria irio ikarema, ũgeciria rĩrĩ rĩngĩ ũgathiĩ kahora ũgakua. No kĩeha kĩrĩa kiumanaga na Ngai kĩrehaga kwĩrira. Haleluya. Koguo mũndũ wa Ngai, tondũ maũndũ githĩ tũtiguaga nĩ merĩ, muoyo kana gĩkuũ. Haleluya. Muoyo kana gĩkuũ mũndũ eke atĩa? Ecũranie. Haleluya. Maũndũ no merĩ na mehia nĩ merĩ. Kwaga gwĩka ũrĩa watho wa Ngai ugĩte na gwĩka ũrĩa watho wa Ngai ũkananĩtie. Haleluya. Maũndũ nĩ maigana. Kĩeha gĩa thĩ na kĩeha gĩa kĩ? Kĩa igũrũ. Kĩeha kĩa Ngai kĩrehaga kwĩri, nake Jesũ Kristo akĩra arutwo atĩa? Atĩ mũciarage maciaro maringaine na gwĩka atĩa? Na kwĩrira. Ndungata ya Ngai yaigua kĩeha na ngĩhinga kũrĩa irio. Haleluya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩeha, nĩ tondũ wa he rwĩmbo twaina na ndaigua rwangenia atĩ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Haleluya. Kwĩgaĩra Mwathani atuĩke igai rĩaku nĩ gũkinye handũ kũrĩa ũratwarwo nĩ Roho Mũtheru ũgathiĩ. Haleluya. Ũgatigana na magai ma thĩ, tondũ magai makĩgaywo rĩ, na githĩ ndũkĩrĩ oho, na githĩ ndweyamũra na waiga niĩ ngũgaya igai rĩakwa nĩ Ngai. Haleluya. Wanyitanĩria Ngai na wanyitanĩria na igai rĩa gũkũ thĩ, Roho Mũtheru agũtwara na gũkũ ũrenda gũthiĩ na gũkũ. Mũini wa rwĩmbo igire atĩa? Ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Haleluya. Na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũmenye, tondũ nĩ tũraina ũhoro wa igai rĩrĩ,
na nĩ twegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩ. Ũhoro wa igai rĩrĩ rĩa mwathani rĩ, nĩ twĩkaga ũrĩa rĩrenda. Haleluya. Nĩ tũhingagia ũrĩa igai rĩrĩ rĩrenda. Koguo haha nĩ kwĩyamũra na kwĩyamũra nĩ gũtigana na thĩ, ũthiũrũge ũĩkage maũndũ marĩa Ngai areka atĩa. Ndungata ya Ngai yanyitwo nĩ kĩeha, yaigua kĩeha nĩ kũigua nama atĩ rũthingo rwa Jerusalemu, tondũ nĩ amenya Jerusalemu nĩ itũra rĩa thayũ. Haleluya. Ũguo noroguo ona ta ithuĩ tũngĩhĩtia tũigue kaũndũ kanini ũguo karenda gũthiĩ igũrũ rĩkoniĩ kĩgongona, nĩ kĩeha gĩtũingĩhaga, ona gũgoka yani kwĩhinga gwa kũrĩa irio gũkerehe gũtekwĩrĩgĩrĩirwo. Haleluya. Nĩ tondũ wa Jerusalemu nĩrĩo itũra rĩa thayũ, na istoshe atĩ nginya mĩrango nĩ mĩrute na ĩgacinwo na mwaki nginya ihingo. Haleluya. Ũngĩkora kĩhingo nĩ gĩcine rĩ kĩa nyũmba ya Ngai rĩ, ũngĩkora mĩrango nĩ mĩcine na mwaki rĩ ya kĩgongona rĩ, no ngagũkĩre na rĩingĩrĩro. Ona we githĩ ndũkĩrĩ o mũthiru? Nĩkĩ kĩngĩgiria tũrĩrĩre Ngai witũ na tũkaĩre Ngai witũ rĩrĩa twĩ mbere-inĩ yake? Tondũ nĩ aratũhingũra maitho na agatuonia maũndũ marĩa marĩ mbere. Koguo kũrĩrĩra Ngai nĩ kwega. Ndũkanamake ona warĩrĩra Ngai mathaa 5, tondũ kũrĩ wĩra ũrarutĩka. Na yani kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aroka gwĩka, na ũndũ ũcio no ũgũkunũka ona rua. Ũndũ ũcio warĩkĩrĩra githĩ to mũgũkĩwona. Haleluya. Koguo na tũtingiuga atĩ twĩhingaga kũrĩa irio hĩndĩ na, kana niĩ ndĩhingaga kũrĩa irio hĩndĩ na. Hĩndĩ ĩrĩa wa kinyĩrĩra ta haha ndungata ĩno ya Ngai, ũkona na maitho ma kĩroho, ũkamenya ũthamaki witũ wendete ũũ na kũhana ũũ. Ona ũkĩyamũra kwĩhinga kũrĩa irio, ũkĩigua kĩeha no kĩrĩra, no gĩtindĩka matukũ maingĩ ndũngĩigua thĩna wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo Ngai tuongerere mahoya maingĩ, tondũ mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Na gũgĩkinya atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩikara mĩthenya mĩinga ngĩgwatĩtwo nĩ kĩeha na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Haleluya. Ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Haha ũmenye ndũrahoya wĩ mbere-inĩ ya mũthamaki. Haha ũmenye ndũrahoya wĩ mbere-inĩ atĩ nĩ gũcindana mũracindana no ũĩ kũhoya wega. Ũrahoya wĩ mbere-inĩ ya Ngai wa igũrũ. Koguo mũndũ akĩhoya rĩ nĩ atĩ atangĩka. Mũndũ akĩhoya nĩ athaithanaga, mũndũ akĩhoya nĩ enyihagia, mũndũ akĩhoya no ngeyambararagia. Mũndũ akĩhoya ona nĩ ageragia ũcio arahoya kĩndũ kũmwĩta ciugo njega, ũkamwĩraga baba nĩ wanyũmbire o ũguo ndĩ o ũguo hana, wĩna gĩtũmi gĩakwa kĩega, nĩ ndagũtĩĩa mwathani tondũ ũkĩnyũmba. Haleluya. Koguo wĩna ciugo nyingĩ na thaka iria ũrera baba ũkĩmũhoya. Araiga ngĩhoya Ngai wa igũ. Maandĩko thĩinĩ wa Thesalonike 5, ndiũ kana nĩ wa mbere kana nĩ wa kerĩ, kamũira tũthiage no tũkũmenya 1 Thessalonians either 2 Thessalonians no nĩ 5, atĩ hoyai mũtegũtigithĩria, mwaki wa roho ũikare o ũgĩakanaga, mũtikanahorie mwaki wa roho. Kũhoya nakuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, nĩngamuona kũu gwake igũrũ. Haleluya. Ngiuga atĩrĩ verse 5, ndagũthaitha we ũkĩra ũrĩa ũrathaitha we tondũ nĩ kũmũhoya rĩ, no ũngĩmũthaitha na kĩgũthũko atĩ ũkĩmuorotaga, ndagũthaitha we hingĩria. Haleluya. Ũkũmũthaitha wĩkĩte atĩa? Wĩnyihĩtie no tirĩte maitho na igũrũ, na ndũngĩenda kũrora thĩ tondũ gũkũ thĩ no maũndũ ma gũgũcokia na thutha. Nĩ ũtire maitho na igũrũ ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburia 121. Nĩ tiguo atĩ ngũtira maitho makwa nakũ o kũrĩa ũteithio wakwa uma? Ndagũthaitha we
Haleluya. Ndaguthaitha we. Haleluya. Nitukunoga ni guthaithana. Jehova Ngai wa iguru. Haleluya. Uramuthaitha umurorete no kamwiraga we Jehova Ngai wa iguru tondu aturaga iguru na ithwe twe guku. We Murungu munene na wa kumakania, we uhingagiria kirikaniro giaku andu aria makwendaga na makamenyerera maathani maku ona ukamaiguira tha. Ndaguthaitha utege matu ona uracorie maitho nigetha uthikiririe ihoya riakwa nie ndungata yaku riria nguhoya muthenya ona utuku ndi mbere yaku. Ihinda riri ni undu wa ciana cia Isiraeli ndungata ciaku o hindi iria ngukumburira mehia ma ciana cia Isiraeli maria tukwihitie. Ti itheru nie mwene ona andu a nyumba ya baba ni twihitie. Haleluya. Nuona gwakinya ni hindi ya kuhera mehia ri ndukuga ona kimenyaga ni wihitie. Haha umenya riria wegaira igai ria Ngai atuika igai riaku urioyaga nginya mehia ma kigongona, urioyaga nginya mehia ma ndungata cia Ngai ukeigirira ugathaitha Ngai ukimumburagira ukimwiraga Ngai ni tukwihitie. Tega matu, racuria maitho wone no thikiririe maundu maria tukwihitie namo na twahera mbere-ini ya Ngai gutigia kigiria kiria kikugiria. Ngai oke atherie kigongona giake, Ngai oke atherie andu ake, Ngai oke amure andu ake ona kuma na oru ukuhaririirio gukari na githe Ngai ndakiukunga mbere. Woka wakora kundu gutherie na kwamure ri ni ukuona ha kwenyitirira na githe Saitani ndegwikunja kahore nyohore imagare. Haleluya. Haleluya. Nitukunoga ni kuhoya, nitukunoga ni guthaithana, nitukunoga ni kumbura mehia, nitukunoga ni gutua Ngai Ngai witu, nitukunoga ni kwaririria Ngai, nitukunoga ni kwaria ciugo cia Ngai, nitukunoga ni gwika wega, nitukunoga ni kuhingia maathani make, nitukunoga ni kwenda Ngai, nitukunoga ni kumwiciria onake ndaranoga ni gutwiciria meciria mega na mathayo. Aigaga twiciragia meciria mega na mathayo na ni mutheru ni mwihokeku ni kihoti ni muiguatha ni muthingu na wira uria aturutagira tutiumenyaga na tutiuhotaga. Aturutagira hindi ria turamuhoya, riria turamuthaitha, riria turathaithanirwo ni mucayo. Roho mutheru agacaya akiugaga Baba, agatuthaithanirira na mucayo wa mwanya. Ngai agatuthikiriria na agatuigua, agatuonera kihoto na agatuhanda wega thiini wa nyumba yake. We ugicoka guthii ugakora wina maundu matiganite, wina mbara rathugundirwo, wina mbara ndito muno irahariririo, no ungiuria mbara icio cithirire atia ndungimenya tondu we riria urathaitha Ngai ndui kurua, riria urathaitha Ngai ndui kuhura na mbara, no tondu niwe munene wa ita hindi riria uramuhoya niguo atumaga araika ake moke makuruirire mbara, agakuhumba kindu gitagwo gwitikirika, agakuhumba riri tondu kiugo giake kiraiga ndagayanaga riri na mundu, agakugaithiria riri wake, ugatuma Saitani onaga ugiakana mwaki. Koguo riria mbara cioka ikwerekeire o akaremwo ni gugwitiria ukahituka ukaigua ni kwagia kiundu tukaruirwo mbara kundu tutoi. Koguo tutinginoga ni guka nyumba ya Ngai, tutinginoga ni gucaria Ngai witu, tutinginoga ni guka nyumba ya Ngai tene, tutinginoga ni mahoya tondu mirimo ni mingi haragiririo. Maandiko maigaga thiini wa Thaburi kwi mirimu ecerangaga na nduma, kwi miguithiririkaga ikagio kwasa riria waumbura na wauga ati ugai uria wigaire ni wa Ngai, mbara cigakwerekera igakorwo inyingi no tetikia kana orege ati murimu woka gugucema ni tondu wa uria uhoyaga ukiririkanaga andu aria angi utekwiririkana wewe wiki tondu ndungiikara uthamaki-ini wa Ngai we wiki ugakora mirimu ithire. Haleluya. Haya ngucemagwo ni kahoma kathire. Haleluya.
ndwarire kuguru na kuguru goko gwatuika no thinjirwo kana no gutinirio. Haleluya. Ukakora Ngai akuhũranĩire nĩ tondũ wa ũrĩa ũtamũtaragira mathaa ũkĩmũhoya ũhonire. Haleluya. Haleluya. Ngai witũ agakorwo wa magegania, ona tũtingĩhota kũmwaria, tũtingĩhota kũmũtarĩria, tũtingĩhota kuga ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana, tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Koguo rĩrĩa ũrahoya mbere-inĩ ya Ngai, tiga kũrora mũndũ, hoya we nĩgetha wagĩrithie uthamaki waku, wagĩrithie ũgima waku wa mwĩrĩ, wagĩrithie njĩra ciaku hamwe na andũ anyu. Tũkũrũa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ ai. Haleluya. Na ngakena nĩ Ngai tondũ mahinda maya tũkũinaga rwĩmbo nĩ ngũiguaga ngĩhoya ngera Ngai atĩrĩrĩ, na tondũ Ngai nĩ ndakwĩgaĩire rĩ, na Jesu Kristo nĩ aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩ, akiuga ũgai ũrĩa wangaĩire wanduĩkĩire o ta mũrũthi na githĩ no ngokĩre mũrata ũkũgarũrũkaga ũgagũtambura. Haleluya. Rĩu we nawe ũgagĩciria atĩ ũgai ũrĩa wakĩgaĩra watuĩka nĩ wa Ngai nĩ mũnyorotho atĩ no. Haleluya. No haleluya. Haleluya. Ũgeciria atĩ niĩ ndingĩrwara, ndikĩrĩ mũhonoku na nĩndegaĩire igai. Haleluya. Ũgai ũyũ twegaĩire, ngũhoyaga ngera Ngai atĩrĩrĩ, ũgai ũyũ rĩ ũtuĩkĩte kĩmeno gĩa kuorotwo. Haleluya. Ũgai ũyũ ũgatuĩka maithori tondũ wegaĩra rĩ na mwĩrĩ ũrakwĩra nĩ tũgere haha, no ũgai ũrakwĩra ti hau nĩ na haha, ũgagĩciria atĩ hau nĩ haleluya na ameni. Haleluya. Ũgai ũyũ nĩ ruo. Haleluya. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ mbere-inĩ ya Ngai, we neana mbere-inĩ ya Ngai ũgĩthaithana, ũkĩmũhoya, ũkĩmũrĩragĩra, ũkĩoyaga kiugo gĩake, tondũ ona thaa ici no kũhoya tũrahoya. Akorwo we ndũrahoya ũmenye mahoya maku matirĩ kũndũ marathiĩ. Haleluya. Ũkĩmũhoya na kiugo gĩake, tondũ ũramũririkania ciugo cia atĩ nĩ kwarĩ na ndungata na nĩ yahoire yaigua ũhoro wa Jerusalemu ũrĩa kwanangĩtwo, na yaigua ũhoro wa ciana cia Isiraeli, Ayahudi arĩa mahonokete. Haleluya. Tondũ matigari ma Ngai nĩ marĩ kuo, na Ngai nĩ etigagĩria matigari, na hakwa gwakinya hau njugaga matigari mau akorwo ti niĩ nũ, nawe haku ũkauga matigari ma Ngai akorwo ti niĩ nũ. Haleluya. Ngai atwende na atwĩke maũndũ mega na motugi. Twĩ verse K. Nĩ tũgwĩkĩte maũndũ moru mũno na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma cira, o macio wathire Musa ndungata yaku. Ngũhoyaga ngiugaga atĩrĩrĩ, ũgai ũyũ Mwathani rĩ, tondũ nĩ waku rĩ, na harĩa thiĩte nĩ haraihu, ndihota gũcoka na thutha, tondũ harĩa nyumĩte nĩ hanene, harĩa ndigĩtie nĩho hanini. Ngai ndũkĩhũthĩre ũgai ũyũ ũrĩa ũkwenda, ndũnyamũre na ũtheria, ũhũthĩre o ũrĩa ũkwe. Haleluya. Ngũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda ngĩrĩa na ngĩnyua, ngũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda ngĩka maũndũ ma gwĩkenia, ngũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda ngĩorotaga andũ arĩa angĩ, ngũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda ona ndirĩ na bata na wĩra wa Ngai itekũgitĩra kĩgongona. Ndungata cia Ngai, rekei ndĩmwĩre, korwo no mũmenye na mũtaũkwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai areka na mbara iria ararũa na ekũrũa, korwo mwamenya mũngĩrirĩria gũkuhanĩrĩria nake, mũgitĩre kĩgongona kĩa Ngai, gũtikanagĩe kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũgirĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩtungate ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Haleluya. Haleluya. Ndagitĩra hakwa nawe ũgitĩre haku rĩ, na githĩ tũtiheagwo maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani ũrĩa Ngai anaria na agatha mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũkue gacakũri gaku, tondũ Ngai nĩ airagio ngoro nĩkĩ? Nĩ kĩoro. Githĩ tiguo? Wathiĩ kĩoro oe gacakũri gaku ũthi
gutikagä kindu gikuonekana nigetha Jehova ndagoke gucera kiraro-ini aigue muruke moru athame. Haleluya. Ni aigana tukuiguithaniria twi nyumba-ini ya Ngai ati tutirekereria kigongona ni tugukigitira. Haleluya, haleluya. Ngai amurathime na mwike wega. Na haha ni kuga atiriri ono ngihingika wi thiini wa nyumba ya Ngai kwina kuhinga. Ithe Jeremiah tutigua thiini wa Jeremiah 1 ahinganaga na agokirania githe tiguo ni wahingwo ni ukeribariba ugokira na ugathie ti gutinda hau ukiogitire kigongona kia Ngai. Haleluya, haleluya. Aria tuhingitwo, haleluya, aria turi ahinge ni tuguthie na mbere na wira wa Ngai tondu guku tutiokire gutungata mundu tutungataga Nga no uria ukaga gukenia mundu ahingagwo na akaimaga na agathie ona ndikaruta wira ucio ringi. Ndiragithira kigongona kari giakwa ai ti giakwa nie ndigukigite. Haleluya, haleluya. Ni kuhingwo ni igana mana hingwo mundu anahingwo ni anoku matire mahingwo na ta wewe kwasa ndakuonire ndi hau mbere yaku wahingirwo ukioya twangaro. Haleluya. Ni kuhingwo na gukira na gutua tita he undu hari ukehura hura ndaguthie bururi wa aria me muoyo wagirire na ugacire. Haleluya. Maandiko makaiga atia verse 8 ndaguthaitha. Ini wona kiugo ndaguthaitha gitiraga. Haleluya. No ithuĩ tũgĩũka mbere-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ watũmire honoke nokĩndehe Theophilus kũrĩa kwĩ Ngai mũtũra muoyo na nĩkuo theru no thingu no horo wa ma hingĩrio ũhe gĩkĩ. Haleluya. Oi kwĩna wĩra wa kũrutwo haha. Kwanza nĩ uge ndagũthaitha maita maingĩ maita matangĩtarĩka. Haleluya. Nironena nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩragĩra Ngai na nĩraiguo no araiga ndagũthaitha ona ndarathia hanini ataigĩte ndagũthaitha ndagũthaitha. Haleluya, haleluya. We nawe wona mũndũ akiuga ndagũthaitha rĩu onake arĩ tũtũragia na ndagũthaitha ha. Haleluya. Jesu atwende. Ndagũthaitha uririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku ũkĩmwĩra atĩrĩ mũngĩkagarara watho wakwa rĩ nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ ndirĩ hingo itakamacokereria ndĩmarute kũu ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte nĩgetha ndũme rĩtwa rĩakwa rĩtũre ho. Haleluya. Nyona uroya ciugo ugacokerera Ngai. Uyu nĩ Nehemia nake araiga ndungata yaku Musa. Haleluya. Na ithuĩ tũrathoma tukaiga ona kiugo gĩaku kĩaririo nĩ ndungata na kiuge. Haleluya. Tutikanoga kuoya ciugo gucokerera Ngai nginya rĩrĩa tũrathi na njĩra Ngai ateaga ciugo ciake wa muhoya na ciugo ciake gũtirĩ kĩgiria kĩgiragia aigue mahoya. Haleluya. Na rĩrĩ ici nĩcio ndungata ciaku ona andũ aku arĩa wakũrire na hinya waku mũnene ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Atĩrĩrĩ Jehova ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Nake Nehemia kai nake agĩthaithanire atĩa ndagũthaitha ndĩkĩingĩhire. Haleluya. Oigue mahoya makwa niĩ ndungata yaku ona mahoya ma ndungata ciaku o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku ona ningĩ ndagũthaitha. Haleluya. Ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku ngĩe na mũnyaka ũmũthĩ. Haleluya. Ndagũthaitha Mwathani niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ureke ngĩe na mũnyaka waku mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kũgĩa na mũnyaka nĩ ihoya. Haleluya. Na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha
ngithengerera mundu ucio tondu ni nie ndari mutwariri muthamaki gia kunywa. Haleluya. Na ithuothe tuge nitukanoga ni kuhoya, nitukanoga ni guthaitha Ngai, nitukanoga ni kuga ndaguthaitha, nitukanoga ni guthathaia Ngai, nitukanoga ni gukanjaini cia Ngai, nitukanoga nitukenagire nyumba ya Ngai. Haleluya. Turugame na iguru. Haleluya. Tana taliage Jesu ifuku-inĩ rĩa
Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ nĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, tũgatũtige nĩ watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki kĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ngĩkuoe magai makĩgaywo no nĩndĩ wa gũkũ thĩ, egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-ĩ magai makĩgaywo no nĩndĩ wa gũkũ thĩ, egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro waguo. Nĩmamũkundirie thiki arĩ nduru ta nyongo, igwa ikĩmaũage ona arĩa angĩ magokĩra, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki arĩ nduru ta nyongo, igwa ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ngatũũra ngũgocaga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-ĩ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ngatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-ĩ magai makĩgaywo no nĩndĩ wa gũkũ thĩ, egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa,
tũrakũgocaga tũkathiĩ kwa ngomo ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywa no nene wa gũkũthi egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩmamũkundirie thiki harĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka ĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywa onene ũregaĩire Mwathania atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngomo ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa Mwathani wakwa ĩnono ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga maithori-inĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge rĩmwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna yo nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru nĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko erio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene iganĩire ndungata na maithori-inĩ njũĩ wega cia kuona ciaingĩha kĩeha na ihoru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwaku
Eru mwathani wakwa Jakaneria tawa Yumito thutha ni nduma nene Mbere ciĩruru hiana mahira Kũrĩa thũ ciakwa injetereire Nĩndakũhoya ũrekie mũraika Gĩkinya kũu Kore makomete Ngoro-inĩ yakwa njagĩrĩire Oru ndakinya kũu Ndakorire aira Na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri Ndakora ciana ngĩtuĩka mwana Korwo ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma Nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku Ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru Nyũmba ĩno yaku wakire na wĩra Ũrigicĩirio nĩ oragani Nowe wakire ũgwete kĩhoto Waragia kiugo gĩkahotana Nĩwarũire mbara yarĩ hinya Athamakia thĩ agĩgwĩtigĩra Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku Njagĩte guoya nĩkũmenya wega Nĩndũmĩrĩire nyambe rĩũrũme Ona mangĩũka mega kana moru Ndanyita mega ngatoria maũru Nyumage maru koiga nĩ wega Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia Nĩnjũĩ wega ngakena mũno Maitho makwa nĩmakerorera Ũrĩa nderirwo ndingĩonera Irĩkanĩro ciothe nĩikahinga Cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ Ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte Tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu akorwo hamwe na ithuĩ Ũcoke ũhandĩre ũba ũthĩnjĩri wa ihinda rĩrĩ Ũneane ndungata ya Ngai moko-inĩ ma Ngai Ũrĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai Ngaithanĩrĩra wĩra wa Ngai Ririkania Ngai irĩkanĩro ciake iria arĩkanĩire na andũ ake Ciĩgiĩ kĩgongona gĩake Atĩ nĩkĩrĩohoraga andũ arĩa arĩrehaga Makuhĩrĩrie kĩgongona gĩake Rĩrĩra Ngai Waigua nĩ gũturia nduturia Waigua nĩ kũrũgama rũgama Waigua nĩ gũikara thĩ waikare Rĩrĩra Ngai kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru egũkũhotithia Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Nĩgetha ũtungata wa Roho Mũtheru Ũgĩe ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mũtekũriganĩrwo Atĩ wĩra nĩ mũritũ makĩria ma mũno Atĩ maitha nĩhotorete Atĩ thĩ nĩhotorete Nĩgetha yũkĩrĩre wĩra wa Ngai Rĩrĩra Ngai arekererie hinya wake na ũhoti Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Nĩgetha igongona rĩaku Rĩaigĩrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai kĩgongona igũrũ Rĩtĩkĩre
Nastahili sifa na utukufu, gharama zote ni zako Bwana. Tunalilia jina lako, tunakushukuru Jehova mwema, mwenye fadhili zote ni zako. Ngai witũ wama kĩgongona kĩa matwi, we riri witũ, we gĩkeno gitũ, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwenda mũno we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa tha ciaku, we hinya witũ na thayũ witũ, koretwo wĩ mwĩhokeku na gĩkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, tũgĩgũkumagia na tũgĩkumagia rĩĩtwa rĩaku itherũ ma, we gĩkeno gitũ na thayũ witũ, we kiugo kĩa ma gĩtũũraga thĩinĩ waku ũtacenjagia, mũthamaki wa ma, mũthamaki wa riri, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa goco. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia ithe witũ, kĩgongona kĩa ma, Ngai mũthamaki ũtũũraga muoyo tene na tene, ndũcenjagia na mahinda, nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ maku, we nĩwe ũtũũĩ. Nĩ ũtũtambũrĩte na ũgatũmenya riri-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũthathaiya. Amũkĩra ũcio nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa riri, we nĩwe ũĩ harĩa tũrĩ, nĩ harĩa ũgũtũtwara, nĩwe harĩa ũgũtwambararia tũkinye Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wana kiugo gĩaku nĩ gĩkwario na nĩ gĩgũthaithana, nĩ gĩgũtũthaithanĩrĩra, nĩ gĩgũtwĩra, nĩ gĩgũtũruta. Nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtũmĩra ndungata yaku, no mũtũmĩre ũrĩa ũkwenda, ũmũtuge na ũtugi waku wa magegania Ngai, ũmũhũthĩre, ũmũikũrũkĩrie hinya waku, ũmũtuge na riri waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia, warĩ kuo nĩ ũrĩ kuo na ũgũtũũra tene na tene. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri na kĩa ũthingu, nĩ twagũtĩĩa riri witũ, mũthamaki wa ma na mũthamaki wa riri, Jesũ Ngai ũrĩa wa ma, Jesũ ũrĩa wa ma, wakuire na akĩriũka, agĩikũrũka kwa ngoma agĩtunyana cabi, koguo ũthamaki wa ndũma ndũngĩhotana, ũthamaki wa ndũma ndũngĩhotana, nĩ tondũ we Ngai gũtũmĩra Kristo wamũnengerire cabi na wathani. Nĩkĩo nĩ tũreraha kũrĩ we Mwathani, we ũtũũraga muoyo, tũgĩgũthaitha na tũgĩgũtĩĩa, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene na ndũngĩigananio na wa ngai ingĩ ciothe. Tweneana kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha ũtũmĩre ndungata yaku, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩu kĩ hinya na kĩriri, kĩrĩa nĩkĩo mũthĩringo mũrũmu. Tweneana na kũrĩ we Mwathani, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, tũkĩigua kiugo gĩaku gĩtũtare, gĩtũrute, gĩtũteithie, gĩtwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa riri, mũthamaki wa ma, rĩu ikũrũkana nĩgetha wathane, harũka nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre, tũkũigue, tũgũtaũkwo. Ũthĩnjĩri waku Ngai ũkũũre, ũthĩnjĩri waku Ngai ũtuge, ũthĩnjĩri waku Mwathani ũkanie na ũkũme na imono na mahinya mothe ma nduma. Ũthĩnjĩri waku Mwathani wambarare igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩgetha Mwathani tũkũigue na tũigue ũrĩa ũkwenda. Ikũrũkia kĩgongona gĩaku kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha tũnyitanĩre na tũgĩe na hinya waku.
Mwĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, nĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu, rĩrĩa wĩna inyo menye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkori wake. Oiye arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago yagu, nao marũmagĩrĩra mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, hinya magĩtoria nawe itiga kuoyanĩria mũndũ witũ. Thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩotanĩria, ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ nawe ũkire na ngoro menye wega. Meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke. Oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe. Nao arĩa maregire oro makiuga nĩ aũthu rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo na oiye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ. Thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩotanĩria, ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo arĩa maregire oro makiuga nĩ aũthu rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩ mũthaka na wĩna riri wa Ngai. No mwĩre wĩ smart. Toto ũkorwo ndonete mũndũ wa kũmwĩra Mwathani arogocwo. Mwĩre ũhana Ngai na ũikarĩte ta Ngai, wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩre tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra, wĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ nĩ Ngai ũkwerekeirie ho,
na niwe wa kwihokera gukorwo wiho uguo nduri haha na mahitia wi haha ni undu wa Mwathani wi haha ni undu wa hinya wa Ngai mwire ni ihinda ria kugoca tutithiaga na mutaratara wega. Bwana asifiwe sana. Wahota gweterera mutaratara ufail kana tiguo? Haleluya. Githĩ to wega kugoca? Nĩ mwĩharĩirie? Irũngo nĩ wĩharĩirie? Sawa sawa. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai. Tuthiĩ na mbere. Iti no riona mweri tire noveli Nakoro-inĩ tiguo Nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mao Nĩ wega nĩ wega Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikana makĩrianĩra Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mao Athuri metagwo ituge matira maundu Ojabana doa oti Airetu metagwo ikeno makenagia Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nene Nĩ wega nĩ wega Oye nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ thĩ na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Thĩinĩ wa gĩkeno angĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno angĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nene nĩ wega nĩ wega oye nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo oye na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Unati agima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na ireo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igota nĩcikara ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkeneire kura yakuĩ kura metha maingĩ igota itigwo ikwenĩ akuĩ nĩ wega wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Jesũ nĩngwendete wĩ mũrata wakwa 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 waku nĩ ndikoima wĩ mũrata wakwa Jesũ nĩngwendete wĩ mũrata wakwa gũtũũra ngocaga wĩ mũrata wakwa Jesũ nĩngwendete wĩ mũrata wakwa ngũinagĩra wĩ mũrata wakwa Jesũ nĩngwendete wĩ mũrata wakwa
Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Waitirwo thakame nĩ ũndũ wa kũnyenda. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Watuĩrĩirwo mata nĩ ũndũ wa kũnyenda. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Gwaku nĩ ndikoima wĩ mũrata wakwa. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Kũmenwo kana nyendwo gwaku nĩ ndikoima. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Jesu nikwendete wĩ mũrata wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩthiĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Haleluya. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ngũrũgĩra Ngai wakwa. Na hinya Matukũ makwa mothe. ngũrũgĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ngũrũgĩra Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Haleluya. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Matukũ makwa mothe. Etagwo kuga na gwĩka. Ũyũ etagwo kuga na gwĩka. Etagwo kuga na gwĩka. Matukũ makwa mothe. Cheza vizuri. Tuone, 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 tuone. Shangwe na vigelegele. Ndĩna riũa na mweri Itirĩ na ũtheri. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Gĩkĩo gĩkeno kĩega nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Ĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Shangwe na vigelegele. Atĩ nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngatho ici ndacitũma. Niĩ mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene. Ũningĩire ũrotũro kumagio. Hĩndĩ ciothe
nĩũndũ ũkaru waku Imanueli. Uye ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega gĩkĩambara rĩu ũmũthĩ na nginya tene. Nĩnguonete ciama nene ũkaringa nĩcionaga rũri ũkamahonokia atumia anake ũire ũrogocwo. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega gĩkĩambara rĩu ũmũthĩ na nginya tene. Wabica gwĩkwaĩ Uye ũgwatũ ona gũtirĩ ũndũ mwerũ gĩtherera maragia na mĩero Judasi atĩ nĩwatigire wĩonanie. Uye ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ. Arĩa rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Uye ciana ngora ĩmwe nĩngetigĩra ũkaigua guoya ũrĩa wakĩte. Nĩguo ndorie ngono nyitĩte gũkayĩ ngomĩrĩria. Uye ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩu ũmũthĩ na uye nginya tene. Iliete kĩndũ kĩa kĩgoro ndikamũtiga kinyago imathi. Ũiye nakĩo nĩ kĩrĩa igĩcakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ wetha. Atĩ nĩnyonirie njĩra ya muoyo akĩhero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga kinyago imathi. Ũiye nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ wetha. Uiye rĩrĩa moka nyonago mĩago ndingĩtigĩra imakania cia thĩ. Saitani onaga kana ta mwaki. Uiye nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ wetha. Thank you. Atĩ wĩ kĩndũ kĩa gwĩ ciothe ũrĩa rĩnakĩo rĩna mũnyaka. Tondũ nĩigĩirwo igai matu tondũ nĩate kĩndũ kĩa kĩgoro. Nacio nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ wetha.
Wapi shangwe na vigelegele. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukihurire Yesu witu ruhi rwega na uge amen. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie ni mawi murathime. No gutura wi murathime. Na kiria giaku kiohe ni kiohorwo. Thiini wa ritwa ria Yesu. Ruo ruria uragerera thiini wa ruo ni rwathira. Thiini wa ritwa ria Yesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno. Ko 14 na tuhorere wega tuhumburie Mariko 14 nitwakinya hau 11:60 uga amen. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega. Na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai witũ amũrathime. Arĩa othe tũranyitanĩra nao igongona ciothe cia Theophilus kũrĩa kũrĩ na ndungata cia Ngai itiganĩte, ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ngari ya ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu matũũra-inĩ marĩa mũrĩ mũgĩthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Ngai amũtũũrie na Ngai amwĩke wega na Ngai aromũhotanĩra. Na ngaregana na mbara ciothe cia Saitani, ngaregana na ũru wothe wa ndamathia, na ngaregana na ũru wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngari ya kĩrathimo harĩa hothe rĩtwa Theophilus Church rĩrĩ, na ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria Ngai ehokeire wĩra mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ngakorwo ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ngenetio nĩ Ngai mũno, na ngakorwo nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, ngĩruta ũira ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya thĩinĩ wa Mariko 14. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwatigarĩtie mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Bwana asifiwe sana. Atĩ mageki atĩa? Nũ ũcio ũrageria gwethwo na wara? Ugai na hinya. Arĩ oragwo na wara kana arĩ oragwo mũthenya barigici? Arĩ ambwo mũtharaba igũrũ mũthenya kĩ? Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie athĩnjĩri Ngai aya nĩ a maheni. Ona matiraririkana. Ũrathi nĩ warekereirio nĩ Isaia. Nduge na hinya, ũrathi nĩ warekereirio nĩ Isaia atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Bwana asifiwe sana. Ũguo hatiarĩ na ũhoro wa kũhithwo gwa kũragwo kwa Jesũ Kristo. No nĩ tondũ nĩ mamenyaga ũguo mareka tiguo, no nginya mangĩethire maũndũ ma thiri. Mwathani arogocwo. Na no nginya mangĩacaririe ũrĩa mangĩmũnyitithia nĩgetha makamũragithie. No ngakena nĩ Ngai tondũ Jesũ witũ ndarĩ ambwo tukũ, tondũ ti mũrogi. Mwathani arogocwo.
na thakame ĩyo andũ nĩ mabataraga kuona ĩgĩitĩka nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Thakame ĩyo kĩrĩndĩ nĩ kĩabataraga kuona ĩgĩitĩka nĩ tondũ wa mĩkĩre yaku ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo na mageria kũgerera twa cocoro gũtiahotekekire tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mageragia gwetha njĩra ya wara. Ũguo wara ti hĩndĩ weka atĩa? Wara ti hĩndĩ weka atĩa? Taha Kiambu haitũ kĩambata ũguo na mũthithi nĩ harĩ estate ĩtagwo Mawara Estate. Na njigua mwene yo rĩ nĩ atumia akungirie wara. Na nĩ agĩthirio Kirini. No ngagĩthire na Mawara Estate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tero ũcio mũriganĩtie tiga wara wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Wagĩa na wara nĩwe ũkwĩnina. Bwana asifiwe sana. Atĩ mageciragia ũrĩa mangĩmũnyitithia na kĩ? Mageki atĩa? Mageki atĩa? Jesu Kristo acaragio na njĩra ya wara kanitha-inĩ. Na gũkũ nja kĩrĩndĩ gĩtiatindanagĩra na kĩ? Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũkĩire thĩinĩ waguo na ũrĩa rũgamire ũthĩnjĩri wa ng'ombe na mbũri ũgĩthira, gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ na makĩrarakwo mũno. Na magĩa na kũrarakwo kwĩruo na kũingĩ makĩmenya no tũnyitithirie mũthuri ũyũ na wara tondũ nĩ okĩte na njĩra igũrũ mũno. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩ ũkũririkana na ndungata cia Ngai cia tene. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jeremia tondũ nĩ njaragia ũhoro wake mũno. Ahunjia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Pasuri no amwetheire njĩra ya wara, akĩmũnyitithia na akĩmũhũrithia na akĩmũgerithia ngero. No kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia gĩtiathengire na gĩtiathirire na gũtirĩ hĩndĩ kĩagire hinya. Mwathani arogocwo. Ona arokire kũratha mũno na agĩta Pasuri magori misabibu kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai mathiĩte na wara wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩte mũno makahũthĩra wara na makahũthĩra ũũgĩ wao magathiĩ na wara wĩra-inĩ wa Ngai. No tareke ngwĩre wara ũcio wao nĩ ũkinyĩte mũthia. Wara ũcio wao nĩ ũkinyĩte kĩ? Nĩ ũkinyĩte kĩ? Tondũ mareciria o ũrĩa mangĩninithia wĩra wa Ngai. Kanitha wa Ngai nĩ ũikarĩirwo thĩ bũrũri wa Kenya. Na arĩa maũikarĩire thĩ nĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Na nĩ andũ ogĩ matigũkorwo na ihenya. No nake Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ aguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ndarehitha andũ ake ndundu. Athĩnjĩri Ngai arĩa nene arĩa mehokeirwo mũthĩgi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ wa wara wanyu ũcio mũrageria kũhũthĩra kũhoria mwaki wa kĩroho mũtanakinya ikinya rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nĩ mũgũtũnganwo na inyuĩ nĩ mwene ũhoti. Mũtiĩtoria rita rĩrĩ, mũtiĩtoria na mũtiĩhota. Mwathani arogocwo. Mũtiĩtoria na mũtingĩka atĩa. Joshua ndungata ya Ngai mahinda marĩa atongoragia kĩrĩndĩ, atongoririe kĩrĩndĩ tondũ Musa nĩ athenga. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ Ngai, githĩ ti niĩ ngũthurĩte, githĩ ti niĩ ngwamũrĩte gĩta kũgĩa na hinya, no tige guo. Andũ arĩa maramenya kũna nĩ amũre na nĩ maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, tigai guoya. Bwana asifiwe sana. Wona twehera mbara-inĩ ya Gen Z na thirikari, makanitha nĩ mũkuona tondũ he makinya mũtakinyĩte. Bwana asifiwe sana. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ wara ũrĩa wothe mũhũthĩrĩte
niĩ ndirĩ ndakorwo mĩcemanio-inĩ yanyu, no Ngai nĩ aũnguũrĩirie. Njĩra iria ciothe mũkinyĩte Ngai nĩ anyonetie, na Ngai akanyonia nginya ithirĩro rĩanyu rĩa maũndũ. Mũndũ wa gwĩthara nĩ ethare, mũndũ wa gũtigana na njĩra cia wogogi nĩ atigane nacio. Mũrĩithi wa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩ acoke. Tiga gũthikĩrĩria athĩnjĩri Ngai arĩa anene ũrĩa maroiga, tondũ aya no mathire na wara magĩcaria ũrĩa manyitanĩire na andĩki marũa, magĩcaria ũrĩa mekũnyitithia Mwathani na njĩra ya wara nĩgetha mamũragithie. Rekei ndĩmũririkanie mũthenya barigici itegwĩtigĩra, na ndũgame haha mũnyone wega, na andũ a kamera muoe video wega. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa mũrageria kũnina na kĩrĩa mũthiĩrĩire ndundu, Bwana asifiwe sana, kĩageretie kũninwo mĩaka 2024 na nĩ kĩaremi. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhota, gũtirĩ ũndũ mũgwĩ. Kanitha tiganai naguo arĩithi, tiganai na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekũmwanĩka mũthenya barigici. Na ndĩratangathire mũthenya barigici itegwĩtigĩra mĩtambo-inĩ, andũ arĩa mathondekaga wheelchair mongerere mathaa ma gũthondeka wheelchair nyingĩ, tondũ kũrĩ andũ mekuonja maigĩrĩrwo wheelchair-inĩ meroragĩre Ngai agĩtungatwo na bũrũri ũgĩathanwo. Mwathani arogocwo mũno. Kũrĩ andũ mekuonja, ndanarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngoiga ndamũtigithũkania na roho wa wonje, ngahoera nginya meciria manyu, noguo ndicenjetie. No roho ũyũ wa wonje he harĩa werekeirio, nĩ tondũ wa andũ gũthiĩ na njĩra ya wara nĩgetha makararie njĩra ya Jesu Kristo ĩrĩa agereire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu thikũ ici nĩ kũritũ, tondũ kwĩna andũ maretwo goons, maratũmwo makanyitithanio na mĩgomo ya Gen Z. Gũtiramakania, no wara wothe na njĩra ciothe mũgerete na hitho iria ciothe mũhithĩte nĩ ihithũrĩtio nĩ mwene hinya, nĩ ihithũrĩtio nĩ mwene ũhoti. Ndarũgama haha kwaria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri na ta mũndũ wa Ngai, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũroraga ithomo cia andũ, mũgakĩrora mũndũ ũcio guka we arĩ kĩ. Ithuĩ guka witũ ndarĩ athurwo ona kĩ, ona kĩama-inĩ gĩa athuri ndaheagwo handũ. Baba witũ ndarĩ athurwo ona harĩa mageretie kũmũthura no harĩa ngwĩraga. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ anyuĩte akĩtunywo gĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mwatwetha Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai mũgũtũkora kũu tũikarĩte thĩ na tũkahurũka. Bwana asifiwe sana. Mwatwetha gĩthomo-inĩ kĩa Roho Mũtheru nĩ mũgũtũkora kũu. Na tathikĩrĩriai ndĩmũtare, ndundu icio mũikarĩte, cai ũcio mũnyuĩte mĩkawa-inĩ no mũkũũtahĩka mũthenya barigici. Tũirio tũu mũrĩte nĩ njũĩ nĩ tũthĩku na nĩ tũthiru, no ũrigwo ũgũtũtahĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũtahĩka rĩa kinya, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No ũgũtahĩka kĩrĩa ũrĩte. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota arĩa mararĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na kĩrĩa mũrageria kũnina gĩtiethira, kĩrĩa mũrageria gũthengia gĩtiethenga. Ti inyuĩ athĩnjĩri Ngai a mbere gũikara thĩ na Herode, gũikara thĩ na Pontio Pilato, gũikara thĩ na Kaisari Augusto. Ti inyuĩ athĩnjĩri Ngai a mbere gũikara thĩ na Jeremaya na Isaia na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ ona ũmwe tũrĩ twathoma kiugo-inĩ kĩa Ngai watoririe okĩrĩire mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mũragia ũyũ aheagwo ũhoro nũ. Gũtirĩ ona ũmwe wanyu twĩ ndũgũ, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ndĩ namba yake ya thimũ, no nĩ ndĩ ũrĩa ũnjaragĩria na akandehe itindo-inĩ cianyu, na ngaikara hamwe na inyuĩ metha-inĩ ngamũthikagĩrĩria mũkĩaria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wara ũrĩa mwĩnaguo wa kũhotomia wĩra wa Ngai, wara ũrĩa mwĩnaguo wa kũhinyĩrĩria wĩra wa Ngai ndwĩkinyanĩra. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ya ciana bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ mũmĩitĩte arĩithi nĩ kwamũkĩra mbahaca
ya brown. Leo ningi Bwana asifiwe sana. Murorete gukinyithio ikinya ringi. Na ikinya riri mugukinyithio mukugerithia ciana cia nyungero. Mukugerithia atumia nyungero. Mutikaiguika ori ginya Jesu akagira kanitha. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, na niĩ nĩ maandiko ndĩrathoma. Na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ nĩho tũrĩ. Kũgĩe kĩ? Gĩathĩ kĩa? Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia mĩga. Bwana asifiwe sana. Nao athĩnjĩri Ngai kana tiguo haku handĩkĩtwo. Arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara. Kana yaku ndĩandĩkĩtwo wara? Makamũragi. Tondũ moigire atĩrĩ, ti hingo ya gĩathĩ kĩrĩndĩ gĩtikae gwĩka atĩa? Gĩtikae gũthonja. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ya gĩathĩ mũcemanio nĩ wakoragwo wĩ mwarie na nĩ wakoragwo wĩ mũnene mũno. Ũguo nĩ mamenyaga ona ithonja rĩrĩa rĩngĩthonjwo nĩ ithonja inyinyi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Tero ũcio mũriganĩtie. Ngai tũtigithũkanie na andũ a wara. Ngai tũtigithũkanie na andũ a wara. Na ithuĩ tũtikuonekana wara-inĩ ũyũ. No thĩnjĩri Ngai witũ ndũkuonekana wara-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ti makanitha maingĩ matacainĩte marũa ma ihiko cia arũme kwa arũme. Ti maingĩ matacainĩte. Na ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra ũngĩigua mũhunjia wa ndini nĩoimagara nĩ athiĩ Amerika kũroragwo ũrĩa wĩna mwaki wa roho, akĩona rĩu to nĩ ũrahunjia mũno na nĩ ũreka maũndũ magekĩka, nĩ tũronire tũkũhe kanya ũthiĩ bũrũri wa Amerika. Ũgeciria nĩ Ngai wahingũra kĩ? Wathiĩ gũkirio. Na ndĩratara andũ maigana ona ndĩramwĩra tarorang'ania. Bwana asifiwe sana. Chance ĩkahingũka nawe ũtũraga wethaga marũa ma gũthiĩ Amerika no nduona. Bwana asifiwe sana. Na marĩ kũrehera hau ũrĩ. Icio visa marĩ mũrehera mĩciĩ kwanyu. Mwĩtĩkie kana mũrege. Cirĩũka nyũmba-inĩ ta marũa. Na rĩu nĩ wetĩkĩrio. Ĩno nĩyo ndo namba 230K. Bwana asifiwe sana. Mũrango waku nĩ mũhingĩku. Kebisa wĩke atĩa? To he hĩndĩ mekũgeria gũcithaithĩra andũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩrakĩra mũndũ tarorang'ania. Athiĩ Amerika acoka thutha wa mweri ũmwe ũrĩa ahunjagia nĩguo ahunjagia. Aca athire gũkinywo kĩ? Bwana asifiwe sana. Na angĩ mathiaga magathirite no kũu na ndũkorie ndamenyeire kwaga gũcaini marũa maya kũrĩa andũ ĩcoka gũcoka wĩ maiti. Nĩ harĩ ũmwe waherithĩkire mũno bũrũri-inĩ ũcio na arĩ o muoyo na agĩthũrwo mũno nĩ ndini yake no ndigwĩtinda ngĩkĩmũgweta rĩtwa. Na ihinda rĩa kũbatithio gwake Ngai arĩirie Reverend Lecho. Akĩra akĩmũhũrĩra thimũ rũcinĩ tũgĩetha namba yake mũno tũtiamenyete. Akĩmwĩra kĩbatithio kĩu ũharĩrĩirie kĩna Ngai. No ũcio ũrakũbatithia tiwe. Ngai nĩ egũtũma mũndũ wa gũkũbatithia. Akĩũria na bishop wĩ hau? Hau. Ũguo nĩ atĩa? Ngĩmwĩra ũguo werwo nĩguo. Ngai nĩ egũtũma mũndũ wa gũkũbatithia. No acio ũharĩrĩirie makũbatithie tio. Na kĩbatithio nĩ kĩharĩrĩ. Mũtungatĩri mũnene ũrĩa wathiaga kũbatithania akĩgũtha gĩthũri. Nĩ mwakĩmenya nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũbatithia mũndũ ũrĩa ũroimire handũ fulani. Bwana asifiwe sana. Eiguĩrĩire Kenyatta.
Ngai agithagathaga mwanake uria ndagathia kabatithia muthuri ucio. Nake athiaga kuona tero ucio muriganitie athiaga kuona. Ahanaga Simeoni mukure. Bwana asifiwe sana. Magitungana haria habatithanagirio no ndu ucio ni ungenagia muno haria habatithanagirio. Na no haha twathiite kubatithaniria hindi ingi. Na ngimwira mutikare mandathi maku ni mugukora mweteirwo na mandathi. Akayona akimutungatiri. Andu maruga mandathi ni undu witu. Ni mwakorira marugitwo. Haiya mutiakorira marugitwo. Ni igana twari kibatithio na hau ngimwirira guku na mutikare mandathi maria mugukora muoheirio bara namo. Bwana asifiwe sana. Ni igana mari kuo. Githe mwari ku inyuothe. Na iki kiratuma muhingicithanie miario imunginjohithia. Kamurenda kungana. Bwana asifiwe sana. Mathira magitungana na mwanake ucio hau. Magieterera kanitha uri guka kubatithania. Magieterera. Kanitha ndugwika atia? Mutungatiri akiyurwo ni roho wake. Jirirwo uri kubatithania ndego. Uguo natiritie nginya andu ake maikaritie mamwetereire. Akira mwanake ucio na tondu ono nawe wi muhonoku ndukibatithie. Ndigakiumerwo itariki. Akimwira nani gutumitwo kubatithie. No ndingikubatithirio ta njiri. Bwana asifiwe sana. Kibatithio kiari kia andu aigana. Ngai hau kana ndari hau. Bwana asifiwe sana. Kia mu Ethiopia ni na kia Philip kiari kia andu aigana. Mari aigana. Ategithi mai towa maya mwathani arogocwo. Na Ngai akihingio ndu ucio. Uguo ndundu iria ciothe irathio cia wara. Ngai witu ni aciguuritie. Ni njui document ni isacuratitwo wega muno makanitha-ini na guku no iguka. No ndirahoya Ngai matikahetie guka kurehe marua ma ngoreku. Bwana asifiwe sana. To nie ndikagiria mathomo ngamarugamia ta thoma imwire andu aya marua marenda atia. Nikuona ta mangitikira. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria twi ihinda-ini ria andu guikara meiguite na andu guikara memenyete na metaukitwo na gutua matua. Bwana asifiwe sana. Wako ndukuhota gutua matua uikare. Andu aya makimenya ni mekunyitithia Jesu Kristo muru wa Ngai na njira ya wara. Tondu ni mamwethagira ihinda riega ria kumuthitanga, ni mamwethagira ihinda riega ria kumuraga, ni mamwethagira ihinda riagiriru nigetha makirie kiria kiari thiini wake. Makirie uthamaki wa Ngai. Ona ihinda riri turi uthamaki wa Ngai no urageria gukirio na ni ubangirwo. Mwathani arogocwo. No kwi Ngai utegucenjia, kwi Ngai utekugaruruka, kwi Ngai uikarire giti gio thingu na Ngai uikarire giti gio theru. Mwathani arogocwo. No cio niwe Ngai uria tugutungata. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Gwikiumia ndahara muno. Tero cio muriganitie kuhara. Ndire cio muriganitie kuhara. Ngithwa mutwe haha uguo nginya ngiona gacurita gegwika atia. Alafu hinde yo ndahara imutihothaga. Muri ya mihothi yothe na nginya icunje cia 10 na mukahura thimu. Ni ndahuthira gicunje gia 10 ne ngari hana Ngai kwe mwathani Ngai aya andu mahanire ati. Na ni riria ndikibatari reke itutwara ni riria njikite atia ndikibatarite. Haleluya. Uyu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginyita thimu ngirwo he handu harathio na ndwathiite horia mbere na this time loud ni kurarihwo we reke itori ni kurarihwo ki gukinyithia maguru kuo ni milioni cigana cia guthie ugekiriro na cia kuruta milioni cigana icio ni cigana we no utige reke na hindi yo wi muha. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana no ria wahurire thimu no ria wanjirire uhoro ucio no muthinjiri Ngai akijira this time loud ni kurarihwo wega na ndikwenda gugutiga tondu ni ngwenda guthie nawe. Uthie cigana gucoka cigana
Ni ndimuheaga uhoro uria wi ho no uhoro uria wi wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngirora muhuko ni haya. Na nĩ mahandire kanyamu na nĩ harabatara kĩ gicokia meciria thutha nĩ kũ kũrathio nĩ atĩ ũguo nderwo rũru rũrũ rũima milioni 4 kanitha wa Ngai rĩ no ume milioni 4 ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo thiĩ uge ndutwo list-inĩ ndigũka. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda milioni cianyu 4 ng'andu kĩanjikare na to 50 twakwa tũrathi. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ndarĩ ona mũndũ mũkĩgutanie. Ngĩmwĩra ndakĩgandũkĩtie Waithĩra na Nding'ũ na Ngai ũrĩa wanjĩti. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana tondũ kwĩ njĩra nyingĩ irahũthĩrwo cia wara cia gũtega arĩithi na athĩnjĩri Ngai, na tondũ nĩ twĩkĩrĩire nda citũ tarĩ Ngai, nĩkĩo nĩ tũkwendia kanitha, nĩkĩo nĩ tũkwendia rũru rũrũ, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ngai arondeithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia na agũteithie. Haleluya. Nĩ kũrĩ makiugire twacioya nĩ tũgũcitheri. Niĩ ndirĩ na time ya gũtherithia fedha. Yatheririo rĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki nĩ mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩra ũrĩa hetwo ti wa gũtherithia fedha. Ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa kũgucĩrĩria ngoro ĩno, nĩ wa kũgucĩrĩria meciria maya na gũkũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Niĩ ti mbeca ndĩretha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ marathire ũguo wona rĩngĩ mũhunjia wanyu nĩ acenjia gakari o rĩmwe oima ka pro box-inĩ akĩgũra gakari ka DP. Haleluya. Alafu ndanamwĩtia sadaka na gũtirĩ mbeca hũthĩre cia kanitha ũkamenya harĩa ciume. Haleluya. No rĩo na ingĩcenjia ĩno mũtikamake, niĩ ndingĩmũneana andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũhete wĩra ndanogagio nĩ niĩ. Haleluya. Ona ingĩhara we ndahara no gũthi wabici yake. We mũthee. Bwana asifiwe sana. Sade nĩ ndahunjirie na maguta ma sade ndwanjĩkĩre. Nĩ ndanogire na ndũrĩ kĩndũ wane. Haleluya. Tondũ harĩa njĩta Mwathani arogocwo mũno. Mũtikuga ameni. Ũguo njĩra cia wara nĩ nyingĩ iria ihũthĩrĩtwo tũkĩgeria gũtheria kũrĩa twarumire. Kũhĩndĩ ndarũgamĩte haha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai mũtikarume mũthamaki ũyũ ũroima ĩ, tondũ mũkamwetha mũthenya nato. Bwana asifiwe sana. Na harĩa aingatĩirwo na harĩa arumĩirwo rĩ, niĩ ndingĩthi. Niĩ sitaenda. Ona ingĩongererwo ikinya 10. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makigeria gũcaria ũrĩa mangĩnyitithia Mwathani na njĩra ya wara. Wĩra wa Ngai nĩ ũikarĩirwo thĩ na ũgacirĩrwo na njĩra ya wara. No harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra wĩ mũndũ wa Ngai, menyerera kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Menyerera ũhoro ũyũ waiguire. Menyerera mũgambo ũrĩa waririe o mbere ũkiuga nĩ wetĩkĩra Mwathani, ũcio ũmenyerere. Ũcio ũmenyere. Na ndũkae kwendio honokio, to rĩu ti ũrigithathi ũrendio. Rĩu nĩ ũhonokio ũreka atĩa? Ũmenyerere mũno ndũkae kwendio honokio. Ũmenyerere mũno ndũkae kwendia kiugo kĩa Ngai na ndũkae kwendia kanitha wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo tiga ithiritu na remi.
wimenyerere ndugakorwo ona waga kwimenyerera. Hau niho hangenagia. Tacokera ringi. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganĩtie mwĩre tareke ngwĩre ũndũ. Ona waga kwimenyerera. Tarugama na iguru. Haleluya. Na wige Bible thi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathi hari mundu ucio muriganĩtie mwĩre ndoka gukurehera ndumiriri. Na niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo iria nyine. Tondũ ndĩratunga rwakwa no ngũtunga. Tondũ ihinda rĩrĩ oho. Wona waga kwĩmenyerera. Mwĩre niĩ ndirĩ kĩrimũ. Niĩ ndirĩ kĩrimũ. Ngai nĩ andeithie hote kwĩmenyerera. Tathie hari ũcio ũngĩ mwĩre nĩ niĩ ndoka. Na ndoka na rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rũinĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ndoka gũkũririkania ũrĩa rũroiga. Wona waga kwĩ tamugeithie high five mwĩra nĩ waigua we. Ona wathiĩrwo njĩra ya wara ndagwĩtĩrie roho wa ũũgĩ. Ndagwĩtĩrie roho wa ũmenyo. Ndagwĩtĩrie roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Tathie hau hangĩ wĩre mũndũ ũcio nĩ niĩ ndoka na njĩtagwo mũrata wa Ngai niĩ. Bwana asifiwe sana. No mugeithie wega tugeithi tutari tuo hinga. Ni ngeithi mata mwathani arogocwo. Mwire twi thiini wa kigongona gya Theophilus Church. Thiini wa kigongona gya Theophilus Church. Itura ria Njathaini. Na njĩtagwo mũrata wa Ngai niĩ. Na ndikuinamirira mihianano. Ndikuinamirira ngai cia fedha na dhahabu. Ndikuinamirira ngai ya igweta na ngumo. Ndikuinamirira ngai ya kwenda gwĩtanio. Na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Nguinamirira ngai ũrĩa njũĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumenyerera watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ waigua we. Haleluya. Ati roho mũtheru ndarĩ rũmwe na kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie rĩu we wĩ kĩrimũ kana wĩ mũndũ mũũgĩ. Na ũrĩa gũkwĩra ũnjĩre. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Tondũ ekĩgongona-inĩ kĩna ũũgĩ wa Ngai. Ũũgĩ ũcio nĩguo ndamũgaithĩria na ũmenyo wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki. Wara wothe ũngĩikarĩrwo thĩ nĩgetha ũkũnyitũkie. Bwana asifiwe sana. Ndagũtigithũkania na wara ũcio na mĩtego ĩyo ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego yothe ũngĩigĩrwo nĩ twamĩambũra
uga nĩ twamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikwendia kanitha wa Ngai mbeca. Tũtikwendia kanitha wa Ngai kĩ? Na Ngai nĩ atũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akĩte atĩa? Ngai nĩ akĩte atĩa? Na ithuĩ tũtikwendia kanitha wa Ngai kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩgũgũkinya hĩndĩ tũkage tũkanyitĩrwo kĩgongona-inĩ atĩ nĩ tũrahũra ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtigũtigithĩria. Ongererai thigari na muongerere njera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo tũtigũtigithĩ na ndigũtiga kuuga ũcio ti Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hau hatirĩ nga. Kĩhiko kĩa arũme kwa arũme nĩ waganu. Na nĩ njũĩ nĩ ũmũtongetie mũno na ũkamũhe mbeca nyingĩ. No nĩ cianyu. Mũkũharwo gatema mũthenya. Ithuĩ tũtigũkorwo hamwe na inyuĩ. Na thondekia ndaipa mongongere. Tondũ rĩu irohwo nginya arũmeagi. Haleluya. Ũguo gũkũ gũgĩthũka gwĩ kũndũ biacara ĩreka atĩa? Kaĩ gũthiaga atĩa thĩna ya Ngai? Biacara ya ndaipa nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũranyita mwathiĩ kũ? Biacara ya ndaipa nĩ gwĩka atĩa? Na inyuĩ arũme a kĩgongona gĩkĩ ndĩmũtongoretie. Tũtirĩ thĩinĩ wa biacara ya ndaipa. Bwana asifiwe sana. Ona ciana citũ cia tũhĩ itirĩ thĩinĩ wa biacara-inĩ ya ndaipa. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai. Nĩ tũĩ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Leke ciohwo nĩ mũrimũ ũngĩ. No ti ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme. Haleluya. Ona nĩ thoni. Ũkorete mũhunjia mũgima akĩohwo kĩ? Ũkamũragia rĩu kwanja nĩ mũrimũ wa gũkunyanwo. Nĩkĩ arekire? Ugakunya mahi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oguo noguo. Noguo nĩguo gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Mwaga kwĩrira na gwĩthara. Haleluya. Gũra wheelchair tene ũige nyũmba itanagĩa goro. Tondũ roho wa wonje nĩ ũkũrekererio nĩ ũthamaki wa igũrũ. Mahũra nĩ mekũrekererio nĩ Ngai ũyũ. Na Ngai ũyũ ndacenjagia na ndeyugithagia. Ngahoera nginya ciana iria mũtarĩ mũraciara cia tũhĩ. Mwathani arogocwo. Ona cia ciana cianyu. As long as cia kĩhumo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus itirĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona makanitha maheo mbeca nyingĩ na hunjia maheo mbeca nyingĩ tondũ nĩ mahetwo. Torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ithuĩ tũtikwamũkĩra kĩndũ kĩrĩ thahu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Na ithuĩ tũtirĩ akĩĩgu. Kana we mũkĩĩgu. Tero ũcio mũriganĩtie we. Haha no ngahena thĩna. Tondũ ũkĩmenya korwo hena thĩna. Roho Mũtheru ndegũgũtongo. Ona waga kwĩmenyerera. Bwana asifiwe sana. Kĩguũ gĩgũtwara andũ arĩa kĩĩgu. Mũro ũkũũrana andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Hinya waku ũronekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũtorania waku ũronekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wara ũrĩa wothe ũhũthĩrĩtwo. Njĩra iria ciothe igereirwo. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciguũrĩtie. Na ũgacionania nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte ndundu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Brother Irũngũ toka. Tagwo Pastor Irũngũ. Ta njĩra ingĩra Irũngũ atĩa. Hey, you look wow. You have... Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Nake Ngai agathe giki kigongona as long as ndi muoyo na nini ndina manto yakeo gitigotukana. Bwana asifiwe sana. Na thĩnjĩri Ngai arĩa mũhetwo wĩra agũtwĩta mĩcemanio ya milioni 4. Amen. Ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. No njage kĩndũ no ndĩna kiugo kĩa Ngai. No njage ũtonga wa thĩ no kũrĩa matu-inĩ nĩ harĩ kĩrĩa njigĩirwo na ndiĩhĩtithia rũru rũrũ. Ndĩraririe na principal ũmwe wa thukuru. Ndĩramwĩra rĩu thukuru cia airĩtu atheri imenyererwo mũno. Tondũ na mama principal mamwe nĩ mendagia tũirĩtu kũrĩa itonga. Ndĩrarĩ na lecture na andũ maigana na handũ. Bwana asifiwe sana. Ũmwe aranjĩra na nĩ woka mũno bishop. Nĩ woka mu. Ndĩramera waganu ũrĩa mũhandĩte mathukuru-inĩ. Tondũ inyuĩ mũrarikuruti ciana ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, no inyuĩ mũrendia twana tuitũ twa tũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aroka kũgarũra. Ngai nĩ aroka gwĩka atĩa? Ngai nĩ aroka gwĩka atĩa? Marerira mekũnjĩtĩte nĩkĩ? Tondũ niĩ onorera andũ arĩte niĩ ndiramenya. Tũtinarĩrĩria ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Wĩ hau ũrũgamĩte ambararia moko maku na igũrũ. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndahoya roho wa ũũgĩ. Ndigathiĩ na mũiyũro ũyũ. Ndigatwarwo nĩ mũiyũro ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona gĩkĩ twagĩathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Twagĩathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ. Tondũ ũtonga wa thĩ nĩ ũhakĩtwo gĩko nĩ ndamathia. Nĩwe twĩhokete. Ũrekererie mĩthithũ yaitũ. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tũtikehoke mĩhianano. Tũtikehoke andũ arĩa marĩ igweta. Tũtikehoke athamaki a thĩ. Tondũ gwaku ũgĩtũrathima gũtirĩ document tũgũcaina. Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ thengio. Twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twĩiga wĩ Ngai. Na we nĩwe tũgũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe tũgũtungata. We nĩwe tũgũtungata. Tondũ we nĩwe Ngai witũ. Roho wothe wa wara. Roho wothe wa wara. Roho wothe wa ũhinga. Nĩ twaũkararia. Nĩ twaũrega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtikeke twambe tũine nyĩmbo igĩrĩ. Haleluya. Nĩgetha twambe tũrikĩrie maũndũ macio. Tondũ paragraph ĩno ĩngĩ ĩna ũhoro ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũmĩtho. No tũgwĩka atĩa? Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũina tũkĩrũgaga. Tũkĩraga Ngai nĩ the. Bwana asifiwe sana. Hitho ciothe iria hithe. Iria Ngai ekũndeithia kwaria nĩ ngwaria. Na nĩ nguga ndiĩkira. Na Ngai aheaga ũhoro mũndũ wĩ mũhahe. Ũngĩenda ũhoro waku ũtambe wega he mũndũ wĩ mũha. Rĩu niĩ Ngai aheaga ũhoro tondũ ndĩ mũha. Tondũ ndingĩhota gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie mũhahe mũhonoku nĩ mwega. Tondũ nĩ ũgũkinyia kĩ? Nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩ? Nĩ thengio baba nĩ kũhe ũhoro tondũ nĩ ũĩ ndĩ kanua no ndiuga. Na ndiĩkira naguo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai. Ndĩtambaria moko mako ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Ere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na nĩguo cigwe.
wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinagĩria andũ aku ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega na niĩ ũndũ nĩwe mũnyũmbi gĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi gĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Sirarere amaikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke na rĩrĩa mamũgoca mũrĩka kĩhingũra ĩrango maitũra nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Daudi wa mũgũrĩirio thamaki arĩ rũru-inĩ gire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Ĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma na ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ eria kĩnyũrũri kĩa mũiru we penina ũkĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega wapi shangwe na vigelegele igocai mwathani wa theru utumĩte iria iriku othe na mathiĩte gũthia wambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru thĩ na mathiĩte gũthia wambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru thĩ na mathiĩte gũthia wambate na mwĩrĩ wa makofi kwa Yesu ngiri na ngiri cia ũhanokio cikarĩte-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ wambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai
Osai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wapi shangwe na vigelegele. Inyuĩ mũikarage na ngoro theru mũrĩrĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩrĩra kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wapi shangwe na vigelegele. Ruka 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 ruka. Wapi shangwe na vigelegele. Itherũ kwĩna mũrata Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ ũyĩ ũmwe nĩũmwendete ũmwe moko na igũrũ goce Jesũ ũyĩ geithia mũndũ ũmwe moko na igũrũ goce. Wapi shangwe na vigelegele. Ona tũngĩ mathaguothe ũkĩta ũyũ aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. Geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete ũmwe moko na igũrũ goce Jesũ ũiĩ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete ũmwe moko na igũrũ goce Jesũ. Ngũria tũtĩraga nĩkĩ mĩaka ingĩma nĩtũrĩkanire nake tondũ nĩguo enda. Geithia mũndũ ũyĩ ũmwe nĩũmwendete moko na igũrũ goce Jesũ ũiĩ geithia mũndũ ũyĩ ũmwe moko na igũrũ. Wapi shangwe na vigelegele. Ruka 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 1 2 3 ruka. Ruka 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 1 2 3. Ruka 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 1 2 3. Athuri mũtũketũinĩre Ngai ũgetũinĩre Jesũ Mwathani. Ni athuri mũtũketũinĩre Ngai ni tũrũgetũinĩre Jesũ Mwathani. Ni atumia mũtũketũinĩre Ngai ni atumia mũtũketũinĩre Ngai ithuĩ tũrũgetũinĩre Jesũ Mwathani. Ruka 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 ruka.
Yenie ana ke mutio ke toinere ngai ke toinere Jesu mwaga oye ana ke mutio ke toinere ngai ke toinere Jesu mwaga nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana gĩtiganĩwe tũngĩriki tũngĩrĩa ũtũgĩtanagia na ithe wa maro gĩtiganĩwe tũngĩriki tũngĩrĩa ũtũgĩtanagia na ithe wa maro nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana gĩtiganĩwe tũngĩriki tũngĩrĩa ũtũgĩtanagia na ithe wa maro gĩtiganĩwe tũngĩriki tũngĩrĩa ũtũgĩtanagia na ithe wa maro nego kena ihinda rĩrĩ rĩa mũre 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 Ngai aikagia mĩguĩ yake akahuru andũ agacirurumĩria ma ruru mĩbuta ya mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikone gĩũnjoaga mwotoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma ngateng'era ta thwariga maũnjoaga mwotoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma ngateng'era ta thwariga ruka andũ arĩa athĩni nĩwe mahoreria na nĩwe ũmakagĩria tawa wĩ Mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwe ngoya arĩa megiri ndanagia na ũnjoaga mwotoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma ngateng'era ta thwariga wapi shangwe na vigelegele inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua toa kitamba inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu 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 inua mikono useme ni Bwana inua mikono useme ni Bwana inua mikono yako useme ni Bwana inua mikono useme ni Bwana inua mikono yako useme ni Bwana inua mikono useme ni Bwana hinya wangaisera hinya wangaisera Asemania na hinya wangai no muhaka ugaruruke
hinya wa Ngai icera. Bendera yake Yesu sasa inapitia. Bendera yake Yesu sasa no mohaka, no mohaka, no mohaka, no mohaka, mohaka, no mohaka, no mohaka, no mohaka. Tumura kanua gaku ire Ngai nĩ thengio. Thank you, Lord. Sauti iangaliwe. Thank you, Lord.
Utugi nĩ waku we Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ. Tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga. Tũtikũnyitanĩra na athĩnjĩri Ngai aya mathiaga na wara, nĩgetha mahotomie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we, na nĩgetha mahotomie wĩra wa mũrĩithi mwega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa marekĩra ngirimiti na ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtikũrĩa na tũnyue nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra Afilisti. Tuoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũkũgiria tũthĩne. We ndũkũhinga mĩberethi itũ ya mbeca. Twahingũrithia mĩberethi itũ ya mbeca. Twetia hinya no nene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku. We nĩwe mwene thahabu na nĩwe mwene fedha. Jehova Ngai, tũtikũinamĩrĩra ahoi mĩhianano, tondũ tiwe ne fedha na tiyo thahabu. Tiwe ne thahabu. We nĩwe mwene fedha na nĩwe mwene thahabu. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, na twamũkĩra ũtonga umĩte na kũrĩ we. Twamũkĩra ũtonga mũnene umanĩte na kũrĩ we. Twamũkĩra ũtonga mũnene umanĩte na kũrĩ we. Na ikundo ciothe wĩra waku ũkundĩkĩtwo nacio, nĩ twacikundũra na twacigathũrania. Nyororo ciothe ihagĩkĩtwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha tũgucie tũcoke na thutha. Nĩ twarega. Ithuĩ tũĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrũgamagia gĩkuũ, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩgocithagia, Ngai ũhonanagia, Ngai wambararagia andũ ake, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, Jehova mũrĩithi ũrĩ tha. We ũtũũraga kũu gwaku matu-inĩ, ũikarĩire gĩtĩ kĩnene gũkĩra riũa na gĩtheru kĩrĩ riũa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. We ũhonanagia, we wohoranaga, we ũingataga ndaimono. Tũigĩrĩria ndaimono ya gĩkuũ, tũigĩrĩria ndaimono ya gĩkuũ. Ithuĩ tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Roho wothe wa mathĩna ũrĩa ũikĩirie andũ aku, nĩgetha mainamĩrĩre Afilisti, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkũinamĩrĩra Mũfilisti nĩgetha arĩe na anyue. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũinamĩrĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩgetha ehumbe. Nĩ ndakanja magongona mothe, ndaigĩrĩria wara wothe wa ndamathia na wara wothe wa arĩithi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri ũyũ nĩ ũthahĩte na ũkanunga mũno, nĩ tondũ wa ciana kũũragwo, nĩ tondũ wa thakame ĩitĩtwo. Nĩ kũbangĩtwo tũkirio na tũkirio biũ, nowe igũrũ rĩtiĩkirĩka, igũrũ rĩtiĩkirĩka.
igũrũ rĩtiĩkirĩka nĩ gũthiĩtwo na njĩra ya wara, ona thĩnjĩri Ngai no mahũthĩkĩte kũhũthĩra njĩra ya wara, no we ndũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩkĩo ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai twĩ bũrũri-inĩ ũraganĩirwo, bũrũri-inĩ ũthahĩte, bũrũri-inĩ andũ mena ruo na kĩnyarirĩko nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ciana ciao, nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũtongoria. Twoiga wĩ Ngai, we ũthikagĩrĩria maithori marĩa maranyarirĩka, we ũthikagĩrĩria mĩkayo ya arĩa marĩ na thĩna matarĩ na mũndũ wa kũmateithia, ũkamwathani ũka Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra ũture njĩra, kũrĩa gũtarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno. Jehova cera mĩciĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, cera mĩciĩ ĩno mwathani, nĩ roho wa wara ũhũthĩkĩte, nĩ roho wa wara ũhũthĩkĩte. Jehova cera mĩciĩ ĩno, heana thayũ no heana gĩkeno, ona mangĩrĩhwo mbeca itingĩmaigana, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na mwana, no nĩ ndagũtĩa ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩkwĩra niĩ ndirĩ ho thakame-inĩ ĩno ĩnyitanĩirwo nayo nĩ athĩnjĩri, ndirĩ ho thakame-inĩ ĩno, no ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũthahĩte. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũiguĩrĩre athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake tha, airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ mũkayo mũnene, nĩ ruo rũnene, gũtirĩ kũndũ tũngĩhota gũthitanga tiga o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. We ũharũrũkagia itu rĩa thayũ, we ũharũrũkagia itu rĩa ũtongoria. Nĩ ũrona ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, no twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, rũĩrĩra thĩni aku, rũĩrĩra thĩni aku Ngai, rũĩrĩra arĩa matarĩ na hinya, rũĩrĩra arĩa matarĩ na wa kũmorĩria. Jehova Jire, rũĩrĩra aya matarĩ na ũhoti, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndundu ici ciothe ithiĩtwo nĩ ũcionete, no ndagũthaitha Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mũno, no nĩ tondũ wa ũrĩithi ũrĩa ũhete, na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete. Rũĩrĩra mĩciĩ ĩno mwathani, angĩ matikona ciana ciao tondũ nĩ ciĩkanĩtio maũndũ me magigi, no we Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ twahera maũndũ maya, nĩ twahera maũndũ maya, nĩ twahera ruo rũrũ, nĩ twahera maithori maya, nĩ twahera ũitangĩki ũyũ wa thakame, na tondũ wĩ Ngai, hiũha nĩgetha wĩyũrĩrie, ũka nĩgetha wĩrĩrie, ũka nĩgetha warĩrĩrie arĩa matarĩ ũhoti na arĩa matarĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ fulani. Ndaũhanda moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie naguo. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ona ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa me ngumo, ndũrĩ moko-inĩ ma thĩni. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩkĩo ndetia thayũ, nĩkĩo ndetia thayũ, nĩkĩo ndetia thayũ, tondũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ Ngai, thengiũ mũrĩithi mwega. Thank you Lord.
Tuiga wĩ Ngai. Roho wothe wa wara nĩ twaurega. Roho wothe wa ũhinga nĩ twaurega. Roho wothe wa kũnyararithia wĩra waku nĩ twaurega. Ngai tũrathime. Tũhe indo cia gũkũrutĩra wĩra. Nĩ tũgũkũrutĩra wĩra. Tũtongorie Ngai niwe tũbatarĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Na ũhumbũrie ibuku rĩa kũherethwo inya. Tũgĩikara thĩ. Wambe ũige mariko hanini. No noyo tũkũrĩkia nayo. Ũhingũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethwo inya. Kamũra-inĩ ka mbere okorwo ndirahĩtia. Kũherethwo ĩriganĩtie na kĩ hihi? Ĩriganĩtie na thimo. Bwana asifiwe sana. Tahingũria kũherethwo inya. 8:02. Nĩtwakinya hau. Tathikĩrĩriai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kũherethwo ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Atĩ ĩtagwo Ecclesiastes. No nginya ũkahingĩra Gĩthũngũ sometimes because of many becauses. Sawa sawa. Ĩtagwo ugai Ecclesiastes. Ecclesiastes. Lego kũringana na kwanyu kana nĩ Nyeri kana nĩ Kiambu kana nĩ Murang'a. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, atĩ kũ? Ndacokire ngĩona maũndũ marĩa mahinyanagĩrĩrio namo. Ngĩkĩona maithori ma arĩa ahinyĩrĩrie. No matiarĩ namo mahoreria. Na mwena-inĩ wa arĩa mekũmahinyĩrĩria kwĩna hinya, no acio ahinyĩrĩrie matiarĩ namo mahoreria. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uge, Ngai horeria arĩa ahinyĩrĩrie. Ngai horeria arĩa ahinyĩrĩrie. No horerie arĩa moragĩirwo ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Toigai thutha wakwa na muge mwanĩrĩire. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, ndacokire ngĩona maũndũ marĩa mahinyanagĩrĩrio namo. Ngĩkĩona maithori ma arĩa ahinyĩrĩrie. No matiarĩ namo mahoreria. Nĩguo kũmũigire thĩ. No matiarĩ namo mahoreria. Na mwena-inĩ wa arĩa mekũmahinyĩrĩria kwĩna hinya, no acio ahinyĩrĩrie matiarĩ namo mahoreria. Ngai tuĩka mũhoreria wao. Ngai tuĩka hinya wao. Twambararia moko maitũ na igũrũ we Ngai. Tũiga tuĩke hinya wao. Tũiga tuĩke mũmahoreria. Tondũ onacio mamahinyĩrĩirie mena hinya na matiramaka. We Ngai tuĩka mũhoreria waya mahinyĩrĩirio, waya moragĩirwo ciana ciao, na gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ gũthitanga, na gũtirĩ kũndũ mangĩũria kĩũria. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wonete maithori ma andũ arĩa ahinyĩrĩrie. Ngai nĩ wonete maithori ma andũ arĩa ahinyĩrĩrie.
ugai na hinya. Ngai nĩ wonete maithori ma andũ arĩa ahinyĩrĩrie. Ngai nĩ wonete maithori ma andũ arĩa ahinyĩrĩrie. Na ũndũ ũyũ nĩguo wagĩtĩire hinya mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, akĩona ruo rwa maithori rwa mũndũ wothe mũhinyĩrĩrie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũũrĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrie na gũtirĩ mũndũ ũngĩona maithori maitũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩigua mũkayo witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩigua mũkayo witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria. Ngai tũthikĩrĩrie, tondũ we nowe ũngĩtũigua na nowe ũngĩtũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ndĩrenda tũthome rĩngĩ na tũthome nawe na ũthome na hinya. Bwana asifiwe sana. Uge thutha wakwa. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, ndacokire ngĩona maũndũ marĩa mahinyanagĩrĩrio namo, ngĩkĩona maithori ma arĩa ahinyĩrĩrie, no matiarĩ namo mahoreria, na mwena-inĩ wa arĩa mekũmahinyĩrĩria kwĩna hinya, no acio ahinyĩrĩrie matiarĩ namo mahoreria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtuĩka mũhoreria wa arĩa ahinyĩrĩrie. Nginya kũndũ kũherethu erirĩirie gũkua na akĩrirĩria andũ arĩa akuũ. Nĩguo maandĩko maroiga. Reke tũthome raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ngĩkĩgatha andũ arĩa akuũ, o acio mekuĩrĩire o gatene gũkĩra arĩa matigĩtwo muoyo, o acio me muoyo o na rĩu. Nĩtuonete aciari makiugo na kabarĩ ĩyo mangĩroragwo gũkĩra maninĩrwo rũciaro. Ti wa mbere kwĩrirĩria gũkua. Kũherethu arũthĩrĩirie maithori macio, akĩona kabarĩ me irima. Kabarĩ makuĩte tene, tondũ nĩ maithori ma andũ matarĩ na mũndũ ũngĩhota kũmahoreria. Mwathani arogocwo. Reke tũthome raini ya gatatũ ũigue. No rĩrĩ, gũkĩra andũ a mĩthemba yothe ĩyo yerĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ waciarwo, atĩ ona kaba ciana iria itarĩ ireka atĩa. Ũcio ũtarĩ wona maũndũ moru marĩa mekagwo gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩkia kwĩrirĩria andũ arĩa akuũ, tondũ matirĩ ũndũ marona, gũtirĩ ũndũ maramenya, gũtirĩ ũndũ marataũkwo, gĩcoka oho akiuga ĩhĩ, ona ciana iria itarĩ iraciarwo kaba cio, iria itarĩ irona ũru, iria itarĩ irona ũgwati ũrĩa ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrotũririkana. Haleluya. Reke tũthome laini ya kana na ya gatano nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitu. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Ningĩ ngĩkĩona wĩtungumanio o wothe, ona mawĩra mothe marĩa marutagwo na ũũgĩ, atĩ moimanaga na mũndũ. Hau nĩkĩ mũtaranĩrĩra? Bwana asifiwe sana. Tacokera iraini ya kana, o mũndũ ethomere hake. Thomai na hinya andũ a Ngai tondũ mekũrĩa mũgate twarĩkia kanitha. Ũndũ ũcio
Bwana asifiwe sana. Ici nĩ ciugo nditũ ciarĩtio nĩ mũhunjia. Ũhoro wa kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ nĩ etungumanagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa ũiru. Na mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ ũgwati. Mũndũ wa gũkũiguĩra ũiru nĩ kĩndũ ũgwati. Na mũndũ ũrĩa wĩtungumanagia nĩgetha akũiguĩre ũiru, Bwana asifiwe sana, ndakĩrĩtwo nĩ mũrogi. We na mũrogi nĩ mahana, nĩ mekĩte atĩa? Atĩ akĩona ũndũ ũcio onaguo no watũhũ na gwĩthĩnia. Tathoma raini ya 5. Hau hakĩrimũ tathoma ikahora mwathikũ. Kei tũthiĩ kahora. Nĩkĩ kana kau gekire? Nĩ kau? Rũbe nĩ rũkũ? Thuku? Na kagaka gakĩira kũmũkĩra Mwathani. Jeni Mwathani erogocwo. Rũgama itombe tũhoere kana gaka. Ĩno nĩ ataki ya Ngai mũno. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ndaregana na mahinya na maroho maku makusimu. Ndaregana na mahinya na maroho marĩa maikĩtio. Ndahoreria mwana ũyũ Mwathani. Ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa ndamathia. Ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani. Ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani. Ndamomora magongona mothe ma Saitani. Twaigĩrĩria roho ũrĩa ũikĩirio mwana ũyũ. Twaugĩrĩria rĩu. Twaugĩrĩria rĩu. Twaugĩrĩria rĩu. Twaugĩrĩria rĩu. Tuohora mwana ũyũ. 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 Twoiga nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai kĩgongona kĩama, we ũtũũraga muoyo. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria mwana ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndetĩkia wĩ Ngai, wegocithia no kwĩgocithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Hallelujah. Kwĩna hinya, hinya. Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame inĩ ya Jesu. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kunene. Thakame inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna kuohorwo kunene. Thakame inĩ ya Jesu. Kuhonio, kuhonio, kuhonio kunene.
Yesu Kristo kwikuhoro kunene thakame ine ya Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante Baba, twasema asante ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Twahitha thakame-inĩ yaku theru. Twahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, wĩ Ngai wohoranaga, wĩ Ngai ũmomoraga hinya wothe wa ngai ingĩ ng'eni. Nĩ thengiũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge haleluya. Tũgũkinyĩte kũ? Andũ a Ngai tuma ha? Kwenda cigana? Nĩ gakira kana? Kahora cigana? Mũharĩ nĩ wakaigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ mũraini wa ithano atĩ tũgũthoma ũhoro wa na nĩkĩ mũgĩthoma ũhoro wa kĩrimũ mũrainama, ndũrenda kũrora ũcio mũriganĩtie. Ta mũrore ũmwĩre we tiwe kĩrimũ, we wĩ mũndũ mũũgĩ na ũgũtũũra wĩ mũndũ mũũgĩ. Ona arĩa meonera-inĩ ti irimũ, nĩ andũ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrimũ gĩkaga atĩa? Kĩgwatanagĩria na gĩgeka atĩa?
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Inyue mutire irimo. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tondũ wa hinya waku no tugi waku Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ciana ciothe iria twĩ nacio nĩ ciũke haha nigetha tũhoe hamwe nao watoto wote. Ona reme Sunday school ndũgathiĩ kwĩra mwarimũ wa Sunday school nĩ maretwo thiũ request metĩkĩrio moke nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Twaneana ciana na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Twaneana ciana citũ na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ hinya. Twaregana na maroho na mahinya mothe ma Saitani. Twaregana na morutani mothe ma ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Lorai na gũkũ, angalieni na huku watoto wetu. Mniangalie. Angalieni hapa. Angalieni Bishop. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndungata cia Baba ũkĩrai. Kunyitana rumwe ciana cia Ngai kũrehaga gũtoria. Tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekie. Enjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte. Ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ. Matunda ma muoyo maigĩirwo othe teanĩirie. Eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana. Manjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte. Ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ. Gĩtĩo ndigwetherera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ. Ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩngahumbwo gũtoria. Gĩtĩo ndigwetherera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ. Ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩngahumbwo gũtoria. Njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte. Ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya muoyo. Kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrehaga gũtoria. Tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekie. Nenjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte. Ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ. Matunda ma muoyo maigĩirwo othe wĩteanĩirie. Eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana. Manjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte.
gũthingata kĩa igũrũ amenya wega ndarĩkia wĩra ndĩngaumbwo gũtoria njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ mathĩ amĩato ya guoyo ndungata cia Ngai ũkĩrai ĩmũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai agagũtoria ugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekene njĩtĩirwo muoyo arata akwa nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ mathĩ ma mĩago ya ndĩmũmie nĩ maũndũ mathĩ na mĩago ya mwĩrĩ matunda ma muoyo maigĩirwo othe wĩteanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana matunda ma muoyo maigĩirwo wĩteanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana manjĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ mathĩ na mĩago ya thĩ irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo ndũkaigĩra ta njata cia matu-inĩ ũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩtano ti waku Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathegio tawa andĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ thingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake oke aciarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria nĩngatuĩka maciaro Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathegio tawa andĩkaga gĩturĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu
nyũmba ĩrĩa igire athiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake okiaciare maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria nĩgatuĩka maciaro Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathegio tawa andĩkaga gĩcurio gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ thingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake okiaciare maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria nĩgatuĩka maciaro Daudi nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nyũmba yake ndĩgathegio tawa na ndĩkaga gĩcungi gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩo thingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga we nĩekũruta muoyo wake okiaciare maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria nĩgatuĩka maciaro matukũ mathira magũcoka kana mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa igire rĩathiĩ gwaka ta thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono atĩ tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria mathoro ciao maciothe rĩu matũire marĩa yũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria ĩni acio nĩo makanagia andũ thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo atĩ metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Hallelujah. Ene tũkũrutĩte magongona ma ngatho
tukinyita igongona rĩaku ũguo ũrĩrehe haha. Pastor Lucy ndehera kĩondo na hau. Igongona rĩaku rĩa ngatho arĩa megũkorwo makĩhũthĩra namba cia thimũ, na ndiramenya gũkũ nĩkũ tũkĩrĩirwo tũrerwo tũrendia. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia rĩa theru. Thank you. Ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo, na arĩa megũkorwo makĩhũthĩra namba cia thimũ ciĩkĩrwo hau 0722470544. Ndendo hingũre kĩgongona haha, o mũndũ oke ekuĩire igongona rĩake rĩa ngatho. Igo hau ũguo, hau one hau. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wĩ Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩ tũrutaga maruta matiganĩte na tũkaruta magongona matiganĩte, no igongona rĩrĩ rĩa ngatho Jehova twarĩruta igũrũ rĩa ciana citũ, wohore ciana citũ na ũrathime ciana citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana na igũrũ rĩa aciari arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Jehova tuĩka wa kũmaririkana. Igongona rĩrĩ rĩa ngatho twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmenyerera ciana citũ. Menyerera ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Menyerera ciana citũ cianake ona cia airĩtu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge igongona rĩrĩ ũkĩrĩruta ũrĩrute wĩiguĩte nĩ rĩa gũtigithũkania ciana citũ na maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ igongona rĩa ngatho, nĩ igongona rĩgiĩ ciana iria tũrĩ nacio. Ngai amũrathime. Thiĩ na mbere na rwĩmbo, mũrehe indo cianyu haha kĩgongona-inĩ. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ, wakinyagio mũthĩ no ũndũire naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndĩtũmaga ngere igũrũ rĩakwa, naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndĩtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Nake Elija ndugakorwo nĩ hinya, Arĩria gĩtoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũheio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩrothi rũgendo. Naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndĩtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndĩtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Nake Elija ndugakorwo nĩ hinya, Athiĩ agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũheio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩrothi rũgendo. Naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka
after service ndimwire niki kina thina. Bwana asifiwe sana. Mutigiuke nigetha hoe na inyuĩ ndimũrathime. Mũkĩrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Mĩtego ĩrĩa ĩtegetwo githĩ ti wega kũmĩtegũra. Nĩtũregete gũthika ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona mothe marutĩtwo twĩna hinya wa kũmaharagania na kũmakararia. Neana mwana rĩu ndenda inyuĩ rĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi. Iguĩrĩra famĩlĩ ĩno ya Rubeni tha. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa magongona mohoi wa mĩhianano. Mahinya na maroho maku mogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Mothe nĩ ndamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gĩkuũ na wa kĩũnũhu ũrĩa ũgwathĩrĩirio harĩ famĩlĩ ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ndaũcokia kũrĩa ũkumĩte. Na nĩgetha mekĩre ũira wĩ Ngai ũthiĩ wĩyarie na wĩitũrũre. Ũnũhe kĩrĩa ũkũrehete kĩũnũhu igũrũ rĩa famĩlĩ ĩno. Kĩrĩa ũkwendaga kũnũha ndũkũnũha. Kĩrĩa ũkwendaga gũtharia ndũgũtharia. Ndathatia magongona manyu inyuĩ aruti a magongona mohoi wa mĩhianano. Ndathatia mahinya manyu. Ndathatia magongona ma ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha famĩlĩ ĩno moko-inĩ maku. Tũũra ũrũĩte mbara ciao. Tũũra ũmahotanĩire Mwathani. Tũũra ũmaririkanĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũũra ũmanyitĩte guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndoiga mbara iria ciothe mageragĩra thĩinĩ wacio nĩ ciakinya mũthia ũmũthĩ. Nĩ ciakinya mũthia ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Magongona marĩa manahandwo kĩhumo-inĩ kĩa Jane ndaingĩra kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatharũrũkania imamo ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Ndatharũrũkania hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wohoraga. Ohora mũtumia ũyũ. Ndĩmũtigithũkanĩtie na kĩhumo gĩake na ngamũtigithũkania na kũrĩa aciarĩtwo. Ngamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ngarũa mbara ciake ta mũciari wake wa kĩroho na ngaregana na wara wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Njũĩ we wĩ Ngai. Njũĩ we wĩ Ngai. Ũkwĩgocithia na ũkwĩonania. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa Ruben. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na kĩhumo kĩao kũrĩa aciarĩtwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Mahinya na magongona mangĩhandwo igũrũ rĩake ona igũrũ rĩa mũciĩ wake. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ndamomora mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩwe wamanyitithanirie na ũkĩmatua ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamaka igũrũ rĩa famĩlĩ ĩno. Ndamaruta rebo-inĩ ĩrĩa marĩ. Ndamambararia na igũrũ na kũrĩ we ũmaririkane. Na wĩra wa moko mao ndaũrathima. Mũciĩ wao ndaũrathima. Ciana ciao ndacirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ugai nĩ arathime. Ugai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Mũtige ikare thĩ na Ngai amũrathime. Haleluya. Nĩtũthiĩte wega. Tũkinyie hau. Mũtikĩrege tũcoke thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Mariko. To noho ngũkĩrĩkia naho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai arorũa mbara cianyu ciothe. Ngai arorũĩrĩra ciana cianyu. Na Ngai aromũririkanaga. Nĩkĩo tũkoragwo twĩ kuo.
Bwana asifiwe sana. Na nikio tukoragwo tuhetwo wira ni tondu wa gukũrana mahinya na maroho ma daimono. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na ndigũikara mũno rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa mahinda makĩhana. Hallelujah. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 14 kamũra-inĩ ga gatatũ uga ameni. Nĩ tũima thĩinĩ wa kũherethio inya, nĩ mwanyita, nĩ mwataũkwo. Sawa sawa, kei tũgĩthiĩ na mbere. Tena ũcio mũriganĩtie ndũgate mĩtambo, ndũkoime raini-inĩ. Tuma ũhoro-inĩ wa wara, ndũmwĩre mũririkanie tuma ũhoro-inĩ wa wara brother, ũrĩa athĩnjĩri Ngai mathire na njĩra ya wara. Na kiugo gĩkĩ kĩa wara nĩ gĩatũtwara haraihu mũno, tondũ nginya ona kĩarehe wara wa Ndamathia atakĩte kana gaitũ, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. No githĩ Jesu witũ ndahotanĩte? Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ. Tero cio mũriganĩtie, nĩwe he Simoni warĩ na mangũ? Ũngĩona agĩtarĩria arĩ na mangũ, arĩ mũrwaru mũthuri ũyũ. Aikaire irio-inĩ gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega me goro mũno, akĩũraga cuba, akĩmũitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte thĩ kwa mũndũ warĩ na mangũ. Ũguo wambe ũmenye mũndũ ũyũ ona ti mũndũ wa kuhagĩrĩrio nĩ andũ. Na kwĩ hĩndĩ kwarĩ na kĩnyararo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire itũũra rĩa Gĩthũngũri handũ hetagwo Thuthurĩki, thiĩte gũthika mũirĩtu ũmwe wakuĩte nĩ HIV. Na hĩndĩ ĩyo mathikagwo na iratathi rĩkohwo wega, nĩ tũrutangĩte wĩra. No ngĩrũgama ngĩra andũ acio ti ũguo kũhana. Itũũra rĩa Thuthurĩki Gĩthũngũri, ngĩra andũ arĩa mokĩte mathiko, tondũ hĩndĩ andũ maikaraga kũraihu, marũthĩrĩirie atĩa ta mũndũ we atagakua. Ngĩra andũ arĩa marĩ kuo ndamũthaitha na mũnjigue ta mũndũ wa Ngai, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Mĩtugo ĩno ndikwenda ya gũthika andũ na maratathi, rehei mbeca cia ithandũkũ. Rĩagĩrirwo tũrĩ hau, ũndũ tũraga ngumo, na gĩũka gĩkĩrwo tũrĩ oha. Ngĩmera kuma ũmũthĩ, ona mũndũ akua nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ithuĩ andũ arĩa ndĩkoragwo ngĩtongoria marĩthikagwo na ithandũkũ, na kaũndũ kau nĩ karũmĩrĩirwo nginya ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩrimũ andũ marwaraga, nĩ kũrĩ mathĩna manyitaga mĩĩrĩ ĩno, na thĩna ũcio nĩ wanyitĩte mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Simeon. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ona akorwo arĩ na mangũ, Jesu witũ ndairirio ngoro nĩwe. Arĩanĩire nake metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ no tũthiaga na mbere na gũtĩĩra andũ maũthĩ, no mũndũ ũyũ ona arĩ na mangũ, Jesu aikarire metha-inĩ ĩmwe nake, atekũirio ngoro nĩ kũnunga gwake, atekũirio ngoro nĩ gĩko gĩake, atekũirio ngoro nĩ mangũ make,
na tiga ũguo marĩ metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo yarĩ hĩndĩ ya kũrĩa. No menye mũndũ akĩrĩa ndendaga kĩndũ kĩramũiria kĩ. Rekei twarie ma, ndendaga kĩndũ kĩrakũiria kĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndairagio ngoro nĩ mũndũ wĩ muoyo. Ndairagio ngoro nĩ mũthuri wĩ muoyo. Ndairagio ngoro nĩ mũtumia wĩ muoyo, ona kana mwana wĩ muoyo. Maandĩko na moigĩte Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ gĩtoranĩrie nĩ igongona rĩa mũtharaba. Ndũĩ rũciũ kĩũmbe kĩu gĩgakorwo kĩrĩ kĩ. Na mũciĩ ũyũ warĩ na maũndũ. Gũgĩteng'era ningĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ena maguta ma goro mũno, amakuĩte na cuba teno, ĩkuĩte maĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ona hena maguta haha Pastor Lucy. Na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ gũkũ nĩ gwathiririe ici. Kwĩ hĩndĩ ndaigaga maguta haha magoka makaiywo. Andũ gũkũ mahonokete rekei ndĩmwe. Niĩ nyonete kĩama. Gũtirĩ kĩndũ kĩrora. Bwana asifiwe sana. Gũtiraiywo. Mũnabii angĩtuĩka mũici ũrĩa ũrarĩithia andũ, gũtuĩke atĩ nĩ ekũinũka na tũmĩtu tũrĩa twahothwo, ona acirika no meko. Ndarĩagĩrwo ngarĩrwo nginya tũrigũ twa cũcũ wa Mwangima. Bwana asifiwe sana. No rĩu ona mangĩikara hau na thikũ ithatũ gũtirĩ ũhuta, mũtingĩhũrĩra Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kora thaka no ũhoro wa kĩgongona kũhonokia, kĩrĩ kĩgongona kĩhonokie. Ũguo na inyuĩ mũkĩrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ nginya gacukari ndũngĩatigirie na haha. Nginya gacumbĩ. Nginya kamũtu gatumũragwo bado na tũngĩ ngũigĩte twa ciana cia ndigwa. Gagoka gagatumũrwo mũndũ akegaĩra twĩrĩ twĩrĩ. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ ũkĩhonoketie. No nĩ gũkĩnengera pastor mũhonoku. Kĩgongona kĩngĩ tongorĩa nĩ pastor mũhonoku wĩtigĩrĩte Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩũra. Ngai aromũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ndamwĩrire wona thondekete cuma ĩno ma nĩ ũrĩa nyonetio na tuondo tũrĩa. No rĩu matihutagia. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩgongona nĩ kĩgayagwo nĩ ciana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ũngĩtuĩria makambuni-inĩ maheni marĩa mekuo na bũrũri maheni marĩa mekuo, tondũ nĩ gũkũringa no ngahe mũndũ ndagweta tondũ nĩguo mwĩndeto. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Simeon, ũyũ warĩ na mangũ, gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega megoro. Tarekei ndĩmwĩre, maguta maya muonaga tũkĩhũthĩra megoro mũno. Na Ngai nĩ andeithĩtie mũno. Hena andũ maranjĩrire tũhoere mũndũ mũrwaru wĩ bũrũri wa Amerika. Na nĩ ndamahete maguta. Na ũrĩa wahoyagĩrwo ararĩ ũmwe wa kũnumia. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũrĩkĩaga kũhoya. Ũyũ wĩra nĩ mũritũ, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ũhoithagia nginya nĩ thũ ciaku kĩa hinya. Ũrege hanini moige ndũrĩ mũhonoku. Rĩu kaba gũkĩho. Bwana asifiwe sana. Tũkĩhoya makĩoya video call. Ngĩona roiga atĩrĩrĩ gĩtanda-inĩ, ona nĩ ngũkĩte na anointing oil yakwa. No nĩ ũmwe wa kũnu. No anointing oil nĩ ĩrĩkũ? Ndĩrathoma ĩrĩa ti Theophilus. Ĩrĩa nĩ Theophilus Church anointing oil. Rĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ thũ wĩra-inĩ waku. Mwarahũre gĩtanda-inĩ kĩu arĩ thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maguta nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũhoti wamo. Na rĩu ndikoragwo na thĩna ona ingĩtiga mbahaca haha. Ona ĩna ngiri kana magana merĩ ndĩũraga.
ta kwĩ mũthenya ndatigĩte haha ciringi 40 ciaikarire ho ciumia icio na rĩngĩ nĩ kũriganĩrwo nĩ kuoya no ũgakoraga irĩ oha niĩ ingĩrwo ndute igongona ingĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrora kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩranyarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũguo naniĩ ta mũrĩithi ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe andũ ehokeku nĩ kũrutithania wĩra na andũ ehokeku mũtumia ũcio agĩthiĩ na maguta mũthemba mwega megoro mũno harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutaga na ibuku rĩrĩ Jesu rĩ na mũndũ mũrwaru no abatie maguta rekei twarie ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 yugĩte nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete wega nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrwarĩte nĩ harĩ Bwana asifiwe sana no ũcio mũrwaru akerwo ete athuri a kanitha nao mamũhoere katigwo maandĩko moigaga na ihoya rĩa mũndũ ũcio mũthingu rĩkĩruta wĩra no rĩtũme mũndũ ũcio akaririkana ũmũthĩ wa cira na ahonokio ũguo ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ Jesu ndabatie maguta Bwana asifiwe sana mabatie mũndũ ũyũ wĩna no rĩrĩ roho wa ũũgĩ ũgĩtongoria mũtumia ũyũ roho wa ũmenyo roho wa ũtaũku ũgĩtongoria mũtumia ũyũ akĩmenya niĩ maguta makwa ndigũitĩrĩria mũndũ wĩna mangũ tondũ ndiũĩ kana nĩ ekũhona kana nĩ ngũitĩrĩria ũyũ ndĩrenda ngũre na ahonokie enda kũhonania mangũ nĩ thĩna Bwana asifiwe sana enda kuohora mũthuri ũyũ eke atĩa enda kũhonania mangũ eke atĩa Bwana asifiwe sana ona gwĩthĩna ona kana kwĩruo tũtigũitĩra ngũrwe ruru Bwana asifiwe sana ona maguta maitũ tũtigũita mũtumia ndĩmwĩtaga mũtumia mũũgĩ tondũ nĩ angĩoigire maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa James mũndũ ũrĩa ũrwarĩte ahakwo Bwana asifiwe sana na rĩu ndona marũa na maguta na nĩkĩ no gũkĩrigwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ maandĩko-inĩ ma anabii na mabuku-inĩ ma Musa nĩ marĩtie ũhoro mũno wa maguta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩarĩtie mũno ũhoro wa maguta no ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia ũyũ haha hena mũndũ wĩna mangũ no ndarona mangũ ma mũndũ ũrĩkũ arona mwathani haleluya ona ithuĩ tũtikuona mĩrimũ na tũtikuona mathĩna tũtikuona mĩrimũ kana maruo tũkuona mwathani gwĩthĩna kana gĩke Bwana asifiwe sana nĩ tũratwara na andũ a Ngai na maguta macio marerwo marĩ mũthemba megoro mũno akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ nĩ ona ndiũĩ andũ marũa na kĩhunjio gĩa atumia nĩkĩ waigua Jesu aitĩrĩrio maguta kũ no amwana itire kana maguta ti ũndũ ũmwe Bwana asifiwe sana na kwanja mũitĩrĩirie keheri-inĩ handũ athuria wa kanitha secretary wa kanitha ndarĩha treasurer wa kanitha ndarĩha etai mũtumia ũcio mũtumia mũũgĩ akĩmenya gũitĩrĩria maguta maya mũtwe ũgĩe na hinya wa kũhota kũhonania mangũ na wambĩrĩre harĩ Simeon mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga akĩmũitĩrĩria maguta macio na wĩtĩkie yarĩ anointing oil ya biũ na ĩna Ngai nĩ arakaririe andũ arĩa marĩ hau ta thoma maandĩko macio hau Pastor Lucy tondũ maguta nĩ manyũrũragio maguta nĩ mokagĩrĩrwo maguta nĩ morota ta thoma raini ĩyo ya kana nĩ ya kana na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ maguta macio magĩitangwo ũũ nĩ ũndũ kĩ ta kinyia hau andũ arĩkũ andũ amwe marĩ ha
ndenda tutwarane andu a Ngai. Andu amwe mariha makiona maguta moyo kwanja ni mutumia aitiriria mwathani mutwe. Andu acio othe mari hau makirakara. Tajira kana mutumia ucio no arare giti-ini gia kanitha korwo ni to muthi. Ithe ndangibutwo wira ucio wa uciarindi arore na hamwe. Ithe ndangibutwo wira ucio wa ciarindi arore na hamwe na kana utongoria wa muthemba wothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tera mundu ucio muriganitie ona marakara maguta ni maguta na ni maitikire. Ona marakara thakame ni thakame na ni yaitikire mutharabai-ini. Ona maigua ruo thakame ni thaka maguta ni magu. Bwana asifiwe sana. Makirakara makiigua uru muno makirana atiri maguta macio magitangwo ni undu ki. Kwi hindi mwe Ngai anjariirie njuke thambie kigongona giki na kinjira na tondu ni uragia ciuria urathi gugithambia na maguta gitahike aria me gikwenda gutahika. Na ngiuka na ngiruta igongona riu na ngimwira riu igongona riu mwana twaruta ri kuri andu ri gutahi. Bwana asifiwe sana. Na kauri andu ri kunjehereria mwathani arogocwo tondu maguta matire itheru. Maguta matire itheru. Maguta maya ona manegenerwo kiria kiabataranitie ni kiria kiari thiini wa cuba, no ti mukui wa cuba na maguta, ona ti muitaniriria wa maguta ta kiria giaitaniriirio. Bwana asifiwe sana. Mutumia ndi mwitaga mutumia mugi ndatigirie ona tuigana uguo. No kiria giatumirie ture cuba Bwana asifiwe sana. Gwatura cuba ni kuga kuutinania hana ki uguo mwena uyu na mwena wa hatire kindu gigutiga mutikoe mwihake ona weraga na maguta maku. Mwathani arogocwo to ni amenyire imundu icio ngikona iranegenera na nicio maguta ni magoro ciguthie gucuna gacuba. Na ihinda ritiari ria mwathani kugayana maguta na kirindi. Mwathani ndokite kugayana maguta make na kirindi, we okite ni tondu wa guita thakame. Mutumia ucio agikura na akimenya uyu ndokite ni tondu wa anointing oil, no ni ngumihuthira. Bwana asifiwe sana. Nigetha ni ndigwatire kirathimo na ndigwatire kuohorwo na kiathie na mbere na wira wake. No kirindi no kianegenire, kirindi no kiarakarire, no the makiruthiriria mbeca makiuga maguta macio no menya ni ma mbeca cigana. Maguta maria mwihakaga atumia magora muno ni mambia cigana. Iri ndingi yathire ku ni yathirire iri okuo na itagwo o uguo. Ni anga yari ngumo hindi ya mami witu na yakona kamukebe uguo gakiria na nigacokaga gathira tu maguta tu gagekirwo baki. Uyu mutumia akimenya inyue gaka inyue cuba kwa mutigwikira baki ni kuunania gwika atia kana ndukorete cucu wanyu na maguta twari ndingi ekirite baki. Ni ahonoku ona cucu wao mari ahonoku. Ni thengiu mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni turatwarana akimenya ni gwatura cuba wakwa nigetha kiria giothe ndina kio ngoro yakwa yothe meciria makwa mothe no tonga wakwa wothe ndiuhothe hari mwathani. Noguo niguo ekire. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kanitha wa Ngai na ni ihinda ria thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi kuhotha utungata witu wothe hari mwathani, kuhotha meciria maitu mothe hari mwathani, kuhotha utonga witu wothe hari mwathani. Bwana asifiwe sana. Na akimenya ni kunania ngunania cuba hatikagia mundu gucoka kunjoka na thutha dhatia igongona. Bwana asifiwe sana. Tariu niona ni ngithie kundu kwa murana he handu ndirari kwa mura kiwanja na haha uguo itura ria
pipeline Naikuru. Ona kwĩ handũ ndathiĩte ona tiga cio mwaka nĩ mũthiru ha Kasarani na harĩ ũguo Clearwater. Tukiamũra Kĩaya-rĩ hagĩũka mũthuri akĩhanda ngĩmenya ĩrĩa kĩrĩ ndaimono ciagĩũka cia itũra rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo tũkĩhoya Mwathani Ngai theria maguta maya akiuga he ona nĩ wega kwamũra na mwarĩkia-rĩ. Arĩa twarĩ nao magĩtaho makiuga ngĩmenya ti wete niĩ mwe niĩ ngĩthiĩ na mbere na kĩ mwarĩkia no mũgerere harĩa mũnyamũrĩre mũciĩ. Ndamerire inyuĩ nĩ mũkũgĩa mĩtwe ndirĩũkaga gũkũ gũkũma ndaimono na inyuĩ mũgaciamũkĩria. Ndĩthiĩte maita merĩ na hau ũguo Clearwater kwamũra cieo ũguo no kĩmwe gĩa kanitha. Kĩu gĩa kanitha nĩkĩo kĩarehire mbara. Mwathani Ngai ndakũhoya ũnyamũrĩre maguta maya na ndungata ici igĩaka kanitha haha. Mwarĩkia kwamũra-rĩ no mũgerere gwakwa. Icio ti ndaimono. Ngĩrĩkia kũhoya na ngĩrĩkia kwamũra kĩwanja, ndaimono igĩũka ciĩ thĩinĩ wa mũthuri mũkuhĩ mwerũ wĩna kĩhara. Ona nyonaga tarĩ ndamũrora no niĩ tarĩ mũndũ ũrĩa wacũragwo he tũnyamũ twacũragwo ngathĩti-inĩ tũikaire tũne bagi witha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya niĩ ndikwagiu na kĩ rekei tũtwarane ndikwagiu na kĩ. Ũka akĩnjĩra atĩrĩ tondũ rĩu no agĩita mothe-rĩ ndũkĩnengera gacuba thiĩ ngakũrũte. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre ĩno nditigaga na roho ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ndĩũkũranire na nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkire kũnegena rĩrĩa igongona rĩrathiĩ na kĩ na inyuĩ andũ akwa nĩ mũkũgĩa hakiri. Ithe ndaigua nĩ kũrĩ irimũ ikoragwo ho nĩ maandĩko nĩ mũkũgĩa kĩ mũgũkĩte twamũre Kĩana nginya na pastor ũrĩa ndamũragĩra-rĩ akiuga we amba ũtige we twambe tũrĩkie. Ngĩona nake nĩ ata. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta maya noguo manegeneirwo. Jesu Kristo aitĩrĩrio maguta nĩ mũtumia. Makiuga maguta macio nĩ magoro. Maguta macio nĩ ma mbeca nyingĩ. Ũitangi ũyũ wothe nĩ waki. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wona maguta maingĩtĩka maingĩ ũkamenya gwĩ kĩndũ kĩratherio na gwĩ kĩndũ kĩrathambio. Bwana asifiwe sana. Atĩ maguta macio nĩ mangĩendirio. Ta twĩre mangĩendirio mbeca cigana. Laini ya gatano. Mũraini wa gatano. Maguta macio-rĩ nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo arĩa athĩni magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Tareke tũigue icokio ihũrĩru rĩa Mwathani. Nowe Jesũ akiuga atĩrĩrĩ mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ nĩ wĩra mwega anduta. Amba ũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Andũ acio nginya marĩ na rate ĩrĩa maguta macio mangĩekire atĩa mamarora kũringana na ihinda rĩu-rĩ marĩ maguta ma ciringi 100. Bwana asifiwe sana. Na ciringi 300 hihi by hĩndĩ ĩyo-rĩ toko nĩ bilioni 30 cio mũthĩ kana tiguo. No tũngĩtara na sekeli na tũtare na rate ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ tondũ ĩno nĩ sekeli 300 no wone nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ona no ikĩrĩ ũguo ndĩroiga. No kaingĩ tareke ngũhe thiri ĩmwe ya ithabu rĩa Ngai ĩthiaga na 10%. Ũguo no ũkore nĩ bilioni 30 300 nĩgetha ciũke ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na wĩke ithabu rĩu nĩ ũkuona ithabu rĩa Ngai rĩtie contradictaga ona hanini. Matihana maitũ tarĩu rĩrĩa thitima ciora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkoraga nĩ kwagĩa na computer era makambuni-inĩ ũgakora rĩngĩ nĩ hora ciringi milioni 100 no ti kwenda nĩ computer. Na nĩ tondũ thitima nĩ ciĩkire atĩa
Rĩu ciakiura mathabu rĩngĩ ũgakora nĩ mahĩngĩcanĩire kũ. Kaitũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta maya makĩheo value ya ciringi 300. No Jesu Kristo we akĩrũgama akiuga tiganai na mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũtigei, tambararia guoko gwaku na igũrũ. Uge thutha wakwa, Jehova Ngai, kiria tũnua tuothe tũrĩa tũrandetia nĩ tondũ wa ũtungata, tũrĩa tũranegenera nĩ tondũ wa ũtungata. Kiria andũ othe arĩa maranjũkĩrĩra nĩ tondũ wa ũtungata. Ona wĩ wa goro, ona wĩ wa kwĩima, Ngai kiria tũnua tuothe. Nĩngũgũtungata na hinya wakwa wothe, na meciria makwa mothe, na kwĩrutanĩria gwakwa guothe, na kĩrĩndĩ kĩanegena gĩkiuga nĩ ndohirwo nĩ ũtungata. Ngai ũkirie tũnua tũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Toya guoko gwaku na igũrũ. Uge nowe Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mũtigei, mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Ngai mũtumia ũyũ ndatũraga, Simeoni matitũraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũruta wĩra mwega ũrĩa ũtũhete. Twarĩrĩrie kũrĩ thũ cia ũhoro waku, twarĩrĩrie kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku. Kiria tũnua twa thũ, kiria tũnua twa thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Girĩria tũnua tũu tuothe. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana twĩ hamwe. Tũnua twa thũ tũgĩkirio. Jesu akĩmera, ũyũ rĩ nĩ wĩra mwega andu, tigai kũnegena nĩ mbeca, tigai kũnegena nĩ maguta, tigai kũnegena nĩ mahinda make. Ona we arĩa makũnegenagĩra nĩ tondũ wa gũkĩra tene, gũka kũruta wĩra wa Ngai na gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai arokirie tũnua tũu. Ona arĩa makwĩraga kwanyu wĩra-inĩ nĩ wakĩgire, ũtũũraga kanitha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũkĩragwo nĩ mwambũrĩ-inĩ wocirwo. Hallelujah. Mũkĩragwo maũndũ maingĩ marĩa mũgwĩkwo, marĩa mũrerwo. Ndũkae kũmaka. Ũrĩa ũratungatĩra ti gĩthire wa nding'ũri, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arokiria thũ ciaku, arokiria thũ cia ũhoro wa ma, na mere ũyũ nĩ wĩra mwega arutaga. Ũyũ nĩ Ngai wĩ muoyo atungata. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai wĩ muoyo aragĩrĩria. Ũyũ nĩ Ngai wĩ muoyo arutagĩra wĩra. Ngai arokwarĩrĩria, Ngai arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wĩra mwega eka atĩa? Hallelujah. Atĩ nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩna ũhingo, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka. Mũtiuge na hinya. Owe no niĩ rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Ũndũ o ũrĩa ekũhota nĩ anjĩkaguo. Nĩ aitĩrĩirie mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Na ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio, o thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte, no ũkeranagwo nĩguo aririkanagwo. Na nĩ mona ithuĩ nĩ twamũririka, na tuona nĩ ũndũ mwega ekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke tuthome raini ya 10 tuigue Honorable Archbishop Judas Muisikariota
Ayai Judasi gĩtĩ gĩkĩ kĩa betha ehokeirwo nĩ igũrũ. Ũguo arĩ mũndũ mwĩhokeku nĩ kũgarũrũka ekire atĩa? Na ndũngĩheo gĩtĩ gĩa sadaka wĩ mũici. Wambe ũnyite mũno hau. Ũguo arĩ mũndũ wa bata mũno. No roho wa mbeca ũgĩthiĩ ũkĩmũingĩraga kahora kahora. Kahora kahora. Ũguo arĩ mũndũ mwĩhokeku. Nĩwe woyaga mĩhothi crusade ciothe cia Jesu Kristo. Akiona ngani cingĩhire mũno. Ũyũ mũndũ nake ndegũgĩtongera gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩambĩrĩria arĩ mũndũ mwĩhokeku akĩheo wabici ĩno. Ona yo tagĩkinyĩte level-inĩ ya kwĩhokeka ta Judasi itangĩgwĩtĩkĩria gũtara haha. We kwanja ta wĩyorote. Ndingĩgwĩtĩkĩria tondũ rĩ mwĩhoke. No Judasi nĩ etĩkage. Ndũgecirie atĩ we kwanja we ndũrorota we ningĩkũne. Tondũ kinyanĩrĩtie ithi. No nĩ akinyanĩrĩtie ithimi cia kwĩhokeka na maciringi, cia kwĩhokeka na manoti, cia kwĩhokeka na madora. Haleluya. No akĩingĩrwo nĩ roho mũru. Ũguo arĩ level igũrũ mũno. Ndũkaiguage Judasi ũkamaka. Ũkamenya nĩ kũgwekire atĩa? Nĩ kũgwagũire. Na nĩkĩo wonaga aciari na matiendaga mwana ũgũaga. Ti kũndũ kũingĩ ũngĩigua rĩtwa Judasi. No na gũkũ Israeli matiaga kũmatua. No gũkũ Kenya. Atĩ Judasi Kariuki. Judasi kama. Tondũ ithuĩ tuonaga mũndũ wago. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre. Kwĩ hĩndĩ ndarĩrĩirie Judasi ndĩ kanitha-inĩ ũmwe wa Gĩthũngũri. Na andũ makĩona na nĩma ithuĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi. Ndaragĩrĩria ũhoro wa tũbara twĩho rĩngĩ twakoragwo kuna kaingĩ na kaingĩ twakoragwo tukĩrũĩra mũgendi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tatona inyuĩ no mũkenagio nĩ ndeto ciho rĩngĩ itarĩ na ũhoro kĩicio ikinye hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10. Nake Judasi Mũisikariota ũrĩa warĩ wa arĩa 12 agĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩgetha akamũneane kũrĩo. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena makĩmwĩra atĩ nĩ makamũhe mbia. Nake agĩcaria njĩra hũthũ ya kũmũneana. Tareke ngwĩre tiga inegene rĩa maguta mahĩtia ma Judasi. Tiga inegene rĩa maguta na rĩa gũthiĩ kuoya mbeca endie mwathani. Niĩ ndirĩ ndona ihĩtia rĩngĩ. Na wewe wĩna mahĩtia magana. We na Judasi no mwega. Ekei twarie ma. Ai. Rucire ndwa tige gũcanũra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Mahĩtio na arĩ mahĩtia rĩ. Taririkana kĩimba kĩa Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Musa arĩkia gũkua rĩ. Saitani okire akĩhanda kĩimba-inĩ kĩa Musa. Na mũraika wa Ngai nake agĩũka akĩhanda kĩimba-inĩ. Makĩambĩrĩria kwĩrana mũndũ ũyũ nĩ witũ. Haya kana neho ahunjia aicagi-inĩ marutĩte karũgano hii yangu, hii yako, hii yangu, hii yako na ile bibi iko pale barabarani. Moja yangu. Inye na madumo heaga ndeto cia icagi-inĩ mũgatua tikuo mũkũrĩire. Rũgano rũu tũtahunjĩtie macakaya gũtagĩkoragwo macakaya. Bwana asifiwe sana. Gũtiakoragwo kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Kĩimba kĩa Musa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai. Nake Saitani agĩkinya ho. Akĩra mũraika wa Ngai mũndũ ũyũ rĩ. Mũndũ ũyũ akĩrĩ witũ. Ũyũ nĩ mũragani. Nĩ mũndũ ũrakaraga mũno. Bwana asifiwe sana. Arakara arekanagia maathani ma Ngai ũcio ũreta Ngai wanyu. Bwana asifiwe sana. Ona mahĩtia arĩ mahĩtia. Igũrũ rĩtangĩambararia mahĩtia. Moko na igũrũ rĩgũtetere. Ndũngĩiguo. Bwana asifiwe sana.
taririkana Joshua muthĩnjĩri Ngai munene athiĩ kũruta igongona na nyonaga igongona rĩrĩ tarĩ rĩa gĩathĩ. Reke tũtue nĩ rĩa gĩathĩ andũ a Ngai. Onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtoragia mehia ma kĩrĩndĩ. Nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Nayo ndaimono ĩgĩo na igongona igũrũ. Saitani akĩambia kũmũririkania. Saitani akĩmũhumba tũkuo twĩ magigi. No igũrũ narĩo rĩkĩmũtetera. Nĩgetha ũteterwo nĩ igũrũ no nginya mawega matorie mau. Bwana asifiwe sana. Na no nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkorwo ĩ mĩrũngĩrĩru na ĩ mĩega. Mwathani arogocwo. Joshua akĩruta igongona rĩake. Ngwĩciria nĩ niĩ njugaga ũhoro ũcio tondũ nĩ ũngenagia mũno, nyona tarĩ gĩathĩ aheanaga na tarĩ igongona rĩa gĩathĩ akĩrutaga, tondũ arũgamire mbere ya Jehova thaithanĩrĩre kĩrĩndĩ. Na mwaigua ndacenjia thauti mũkamenya nĩ harĩa nĩ kĩhu? Kana mũtinaigua tondũ oiga wega njokere? Bwana asifiwe sana. Mwathani aroikara na inyuĩ. Twarĩ hamwe na inyuĩ tigagai ithako. Tigai gũtua mũrĩ aho no kuna tumĩte o ndini-inĩ imwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ Ngai ũtũririkane tũkũrĩtwo kũndũ-inĩ gũtiganĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo wega waku no ũtongorio nĩ Ngai. Mawega motungata maingĩhe na makirĩrĩrie kũingĩha ũteterwo nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo tondũ igũrũ nĩ rĩtetagĩra andũ arĩo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ nake Judasi Mũisikariota ũrĩa warĩ wa arĩa 12 agĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩgetha akamũneane kũrĩ o. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena makĩmwĩra atĩ nĩ makamũhe mbia. Tathikĩrĩria statement ĩyo. Judasi athiaga kũneana Mwathani, ona ndamenyaga kũndũ ekũheo mbe. Athĩnjĩri Ngai nĩo mahĩkire nĩgetha ndakericũkwo. Ona mbeca nĩ tũgũkũnengera mũrũ ithe witũ. Na haha nĩho kanitha wa Ngai ũthiragĩra. Mwathani arogocwo. Athiaga kũmera mũndũ ũcio naniĩ nĩ angiĩte na ndoka kũmwĩra nĩ ngũmũnengera we na njĩra hũthũ. Magĩkena. Gĩkeno gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ kũherethu. Rĩrĩa ũkenete mũno ndũgatuage cira. Rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũgatuage cira. Mwathani arogocwo. Gĩkeno gĩkĩ gĩakenirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai nĩkĩo gĩatũmire marute mbeca cia sadaka. Makiuga ona ndũkũruta wĩra wa tũhũ, tũgũkũhe tigiti, tũkũgũrĩre ranji ona kanjũ. Ciringi 100 10 rĩa gũka na rĩa gũcoka na rĩa kanjũ. Kanjũ ciarĩ goro. Mwathani nĩguo njugaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo onake nĩ kũringĩrĩria ringĩrĩirio kĩ? Na nĩ ũĩ. Tarekei ndĩmũhe ũhoro. Jesu Kristo arĩkia gũtuĩkana aikũrũka kwa ngoma tondũ nĩ athire kuo na athire kũruta wĩra kũrĩ andũ ohorire. Wahota gũtũũra ũmenaga mũrũ ithe witũ Judasi na rĩngĩ nĩ ohori? Ketũtige ũhoro ũcio naguo nĩ ũhoro mũriku mũno wĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩngĩ na wĩho tũtiaragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mũririkane. Na Ngai witũ aromũtũranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ megũkuorota, nĩ ũrĩa andũ megũgũkĩrĩra. Jesu nĩ ekũrũgama oige tiganai na ũyũ. Tiganai na mũtumia ũyũ. Tiganai na mũthuri ũyũ. Tiganai na mwanake ũyũ, tiganai na mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ wĩra mwega andutĩra. Nĩ wĩra mwega arandutĩra. Mwathani arogocwo. No ũgoce Ngai kũrĩa gũtagĩrĩire. Ũkĩrĩrwo mũno
Bwana asifiwe sana. No iguru rirugame riuge mutigei. No tungate Ngai kundu uroigirirwo muno, uroigiririo muno no gakenererwo muno. No acoka mandiko-ini andu aya mandiaga na miromo no ngoro iri kuraihu. Tungata Ngai hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru. Jesu Kristo muru wa Ngai uria iguru muno ni egukwaririria. Rugama ina iguru tuhoe. Nema wengai nema nema wengai ayo ni wenje hofanjile Nema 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 ekai nema ekai nema ekai nduhotagwo na nduremagwo ni undu ona uriku. We niwe Ngai witu. Tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Thengio ni guturithia na gutugitira ona gutumenyerera. Titheru we wi Ngai. Thengio Ngai ni tondu wa gutuhonokia. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Turuwirire utuhotanire. Lathima wira wa moko maitu. Lathima miikarire itu na miturire itu. Ni tondu we niwe Ngai.
Thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Reke tũkirĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa mega moiki nĩgetha mawega matorie maũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge nyita sadaka yaku, nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nyita mũhothi waku wa kwĩyendera na igongona rĩaku rĩa mũthemba o wothe ũrĩa mbararie na igũrũ kũrĩ Ngai. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai, niwe ũrathimĩte wĩra wa moko makwa. Niwe ũnjĩhokeire wĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakũthaitha na ndakũhoya ũhe kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ, thigino-inĩ ĩno, mĩnoga-inĩ ĩno. Ndeithia kwĩhokeka tu na wĩra waku. Ndeithia kwĩhokeka tu na wĩra waku. Ndĩhokeke maruta-inĩ makwa, ndĩhokeke mĩhothi-inĩ yakwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Indo ici reke ikũgocithie, thigino ĩno yakwa reke ĩgũtĩithie, reke ĩkwambararithie, reke ĩkũgocithie, reke ĩrute wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Tuge hamwe. Thank you. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe indo citũ na nĩgetha Pastor Lucy nake ahe ageni na nĩgetha tũmenye nĩ andũ aigana magĩtũcereire. Na tũkĩrehaga indo citũ nĩngwenda Pastor Lucy organize gĩthomo gĩa singles, single mom. Nĩ matukanagio na single father? No matukane. Nĩ tũgũkorwo na mũthenya ũrĩa tũkũhe single mothers, single fathers. Na wakorwo wĩ single mother na wĩ handũ thiaga gũkoma ndũgatinde ũgĩtũgia, we wĩ mũhiku wĩ na mũthuri. Wakorwo wĩ single father na he handũ ũgeragĩra nĩ gwaku kũu. Ũguo tũraria ũhoro wa andũ arĩa ehokeku a Ngai nĩgetha tũhe pastor witũ programu ĩyo ahote gũkorwo akĩmaragĩria na akĩmarĩria. So ũguo nĩ ũkũbanga na Ngai agũtongorie ũndũ-inĩ ũcio, ũkĩhe andũ acio mwĩhoko na ũgĩtuĩka kĩande kĩao gĩa kũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtingĩhũrĩra pastor wanyu rũhĩ? Ona ndona atĩrĩrĩ mwĩna indo mũnyitĩte moko, mũtingĩhũra rũhĩ rwagĩre. No Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega na wĩra ũcio Pastor Lucy nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũũbange. Mũthenya wa Friday nĩkĩ twĩ nakĩo? Tori ũcio mũriganĩte, ĩwe wagaga gũka nĩkĩ? Akwĩra nĩkĩ? Tene wĩra? Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe, tumia mũgatiga maũndũ manene mũgatiga mothe, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti, moige nĩ kĩhoti, moige nĩ ahotaga, moige nĩ ahotaga, moige nĩ ahotaga, moige nĩ ahotaga. Andũ othe magatiga maũndũ manene magatiga mothe,
Jesu kĩrĩndĩ gĩgatiga maũndũ manene gĩgatiga mothe kĩrũgĩre Jesu kĩrũgĩre Jesu kĩrũgĩre Jesu kĩrũgĩre Jesu kĩrũgĩre Jesu. Thank you. Nĩtwaiguanĩra hau twaima monthly prayers. Pastor Lucy nĩ ũkũmenya Sunday service ĩrĩa tũgũkorwo nayo ya young couples nĩgetha twarĩkia mĩkĩre itũ ya maũndũ tũgĩe na gĩthomo kĩao kĩnyinyi. Rĩu niĩ no ndaranĩrio hau we wĩho kũndũ guothe o ndĩ kũndũ guothe ũcio akĩrĩ Ngai gwĩtĩkĩrio kũndũ guothe kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tondũ single ladies, single mothers, single fathers aingĩ nĩ mararĩrĩra na kũu nja na rĩngĩ nĩ kwaga handũ mangĩrutũrũrĩra andũ. Nĩ kwĩrutũrũra kana nĩ kwĩitũrũra? Nĩ kwĩitũrũra. Kwĩrutũrũra nĩ gĩkũyũ gĩakwa. No andũ arĩa tũkĩte kuma gĩcagi-inĩ tũgoka Nairobi nĩ twĩtua tũtiramenya kĩ na to gĩcagi gĩgakĩmenya rĩ nĩ twoimire kuo. Ithe ti wega gũtweng'e hanini gĩkũyũ. Haya rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũbangwo wega nĩgetha ũkorwo wĩkuo na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Ũhoro wa ciana citũ street families kana street children arĩa tũgĩkoragwo nao nacio maroka haha. Nĩ ndĩretĩkia Ngai ihinda nĩ igũkinya marĩũka magatiga nguo ciao harĩa tũkamahumba. Mwathani erogocwo magoka marĩ atheru. Mũthenya wao ndũcenjetie no mũthenya wa Saturday akaigana no mũthenya wa Saturday akaigana ya gatatũ. Na nĩ ngwĩtĩkia Saturday no ĩgũka hĩndĩ ĩngĩ megũka nĩ gũkorwo na mĩbango mĩega. Athuri no nginya mwĩbange ũrĩa mũkwarĩria ciana icio. Atumia no nginya mwĩbange ũrĩa mũkwarĩria ciana icio. Anake na airĩtu no nginya mũkorwo na mũbango mwega ũrĩa mũkwarĩria ciana icio hamwe na arimũ aitũ arĩa Ngai atũhete tondũ ĩyo nĩ program na ndĩthira. Alafu haha ũndũ ũrĩa ndona nĩ mũkũiga microphone yao ha tondũ ni matigoka ndĩmere maikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ acio me nyũmba-inĩ ya baba na me nyũmba-inĩ ya ithe nĩ marekwo marũgĩre Ngai tondũ freedom ĩno manamĩaga kũndũ kũingĩ kana tiguo. Managa kũnyitwo ũgeni kũndũ kũingĩ na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwana ũcio wamuona ndũkamũthinĩkanie. Mwana ũcio wamuona mũnyite wega mwarĩrie wega ndũgetue special na ndũgetue mũndũ wa bata tondũ ndũrĩ wa bata rĩngĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ciana icio ciarĩrio wega na cioka ũmenye ciroka nyũmba-inĩ ya ithe ciroka nyũmba-inĩ ya baba witũ. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ ciana icio ciĩ muoyo. Mwathani erogocwo. Na acio mũrona haha magĩkĩra nguo icio ndĩrenda moywo kamera wega biũ tondũ acio marĩhumbwo nginya kanjũ ya gũthiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja. Mekũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai tondũ Ngai nĩ Nga. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo ndũkanyarare mũhunjia wa rũciũ ndũkanyarare mũtongoria wa rũciũ. Na niĩ mũno mũno ona ndĩrũgamaga mwena-inĩ wa ũtongoria ndũgamaga mwena-inĩ wa ũthĩnjĩri. Ndũkanyarare mũthĩnjĩri Ngai wa rũciũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai. Na ndũkamũire ndũkamwĩke matharaũ. Bwana asifiwe sana. Maiki yao nĩ igagwo haha moka magoka erĩ menda kũinithia makaini menda kũgoca Ngai makagocanga na waigua nĩ marakũnogia toya guoko na igũrũ ngwĩre ũrĩa gwĩka. Waigua nĩ marakũnogia ũthiĩ ũrehe angĩ atano ũnoge biũ. Ũrehe angĩ igana ũnoge kĩ tondũ rĩu nĩ ũgũkĩnoganga. Mwathani erogocwo. Na ũhoro wa nario nĩ Ngai ndũkanaũpuuze. Na ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie rĩngĩ no wage gũthiĩ ihinda inene tondũ nĩ ihinda rĩa kũhanda. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩirie. Na we wakorwo nĩ kũnyira ũranyira ũkagetha kũnyira kũrĩkũ? Ũkagetha kũnyira kũrĩkũ?
wakorwo nĩ gũkena ũrakena ngoro-inĩ nĩ kũiguana kĩacio makĩina na makĩruta ũira na makĩrũgĩra Ngai wao, nĩ ũkagetha gĩkeno kĩu. Ndũkae kũnyarara tondũ ona ithuĩ ti Ngai tũhakĩte gũkorwo na nguo cia magarũrĩra merĩ. Na by the way, ti nguo itarĩ kuo ciĩkuo, no reke mambe maũkange ũguo nĩgetha gũkagĩa na ũira. Mwathani arogocwo. Onao tũkamekagĩrĩra video, arĩirwo kapeti kuma nginya harĩa, etereirwe mũhunjia mũnene kũrĩa Lagos Nigeria, akarigagwo kana nowe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwambĩrĩria kũharĩrĩria ũira wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũmahete Sunday yao, Saturday yao, reke hĩndĩ ĩyo magoka makegangara wega, makagoca Ngai wega. No kĩrĩa ndoigire matirĩingĩraga na ngamu harĩa, nĩ tũrĩmaigagĩra kĩrĩa, nĩ tũkũmaigĩra kĩrai kĩnene. Mũndũ agoka akaiga ngamu yake na tũkamĩandĩka rĩtwa, ũkiuma tũgakũnengera. Indo cianyu nĩ tũkũmenyere kamwatheka. Nĩ wega gũkorwo na sticker, ĩno ngamu nĩ ya mũndũ ng'ania, ĩkandĩkwo, we tũgakũigĩra ha, ũkiuma tũgeka atĩa? Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo maũndũ macio mothe mamenyererwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ nguo cia ciana icio nĩ ikuoneka, gĩthomo gĩa ciana icio nĩ gĩkuoneka, tondũ ti ithuĩ no gwĩtĩkĩra tũretĩkĩra kũhũthĩrwo ta staircase ĩrĩa ĩ harĩa nĩ Mwathani. Ngai angĩtũtua soap steward ya wĩra wake, kei tũrute na njĩra cia mĩthemba. Onawe no gũtuo tuĩtwo soap steward ya ciringi ĩyo wĩnayo, thumuni ĩyo wĩnayo, 10 rĩu wĩnarĩo. Wona warĩhokera wĩra-inĩ wa Ngai, wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo wona mwana ũcio ũkamenya nĩ mũgeni waku, ũkamenya nĩ mũgeni na nĩ mũgeni wa kĩgongona, na oka nyũmba-inĩ ya ithe na ndangĩthinĩkanio. Mwana ekwa ithe ndaingatagwo. Tarĩ prodigal son, ithe mũtithomaga rũgano rwake? Ithe no ngamũthinĩkanĩrie. Onawe ndũgathinĩkanie mwana ũcio, no gũkũ njatha-inĩ na makanitha marĩa mangĩ matũrigicĩirie ta 44 matirĩ mĩtugo ĩyo. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Enda mũthĩni, wende gĩtonga tondũ wenda Ngai. Enda mũndũ wĩ hinya, mũndũ ũtarĩ hinya tondũ wenda Ngai. Mwathani arogocwo. Nyitĩrĩra ngoro ĩno, nyitĩrĩra andũ aya tondũ mena Ngai mũnene, na nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ kũraihu, na nĩ tũkoigaga bũrũri wothe wa Kenya nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gwĩta street families, tũkĩmahumba kanjũ. Nĩ ndiramahumba thuti cia kawaida, nĩ kanjũ cia gũthiĩ Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩrango mwene ũhoti nĩ akĩhingũrĩte, na kũhingũra na ingĩgeria kũhinga no wĩra, onayo ũngĩgeria kũigua ũiru no wĩra. Ithe ndwathoma andũ haha mena roho wa kĩ thĩinĩ wa kũherethu cigana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu Pastor Lucy, hũrĩrai pastor wanyu rũhĩ, ona no yo gũtũhe kĩrathimo na maũndũ macio mangĩ matigarĩte. God bless you. Amen. Hallelujah. Nawe Ngai akũrathime na akũhithe nĩ ũtungata. Rũgamai na igũrũ tũcokerie Ngai ngatho na tũhithe ndungata ya Ngai moko-inĩ ma ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata, tumũra kanua gaku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa watungatwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani, nĩ tuona ũgĩthatia mĩbango yuma ho mũthamaki wa thamaki, tuona ũkiunanga magongona maima moru moimĩte kwa ndaimono, tuona ũkĩruta wĩra mwega kũhĩtũkĩra ndungata yaku Mwathani, twagũtĩa twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ ti gũkenwo gwakenwo mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtina faulu maũndũ marĩa mekũharĩrĩirio, no nĩ wega kũrĩ we kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩ wakenio nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa tũkũrĩrĩire rũcinĩ, tũgĩkũhoya Baba witũ wĩtĩkĩre kũhingia na kwamũkĩria itha ndungata yaku Bishop John Gĩthire, ũmũhũthĩrage o ũrĩa ũkwenda ta ũrĩa wamũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Itha meciria make, ngoro yake, roho wake, mwĩrĩ wake na maũndũ make mothe Mwathani, o hamwe na bamĩrĩ yake na indo ciake ciothe Mwathani, ũmũkĩrĩrĩrie Baba witũ kũmũhingũra meciria make, nĩgetha amenye ũrĩa ũrabatara gwĩkĩrwo mũthamaki wa thamaki. Kĩmũiguĩre tha na ũmũkinyanĩrie kwenda-inĩ gwaku Mwathani,
tuciake baba witũ Jehova ũrocinyagania mũthamaki wa muoyo ũrocikiria na ũrocihoreria mũthamaki ũrĩ tha nĩgetha wĩra waku ũrutĩke Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki tũragũtĩa no tondũ wake kĩgongona kĩama nĩ tondũ baba nĩ warũgamire na kĩoneki gĩake mũthamaki no kĩrũgama nake na ithuĩ gĩtwĩtĩkĩria mũthĩnjĩri tũkorwo kĩoneki-inĩ gĩkĩ baba nĩgetha tũmũtiragĩre mwathani ona tũrutithanie wĩra hamwe nake mwathani thengio nĩ ũrĩithia waku wa kũrĩithia kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ithuothe tuge haleluya kei tũikare thĩ hanini nĩ wega kwĩ Ngai ihinda rĩngĩ Ngai nĩwe okenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathimo ũrĩa kwenda kũrathima ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ rĩa gwĩta ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ guoko igũrũ haleluya hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ kinyũkiai makinya mũke haha mbere mũtwĩre kũrĩa mumĩte haleluya karibuni sana haleluya karibuni katika nyumba ya Bwana haleluya amen amen nimaheo microphone haleluya Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ njitagwo Njoro wasiwasi kana Njoro msanii wa Gĩthũrai ĩtũtiarĩre nyũ Sunday na ngĩmwĩra nĩ kũmũrehera arata akwa githĩ tũtikĩrĩ nao nĩ athaka akorwo nĩ ahumbĩrĩiri nĩ Ngai mahũrĩre irũĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ũrĩa ndarĩ Sunday tiguo ndĩ ũmũthĩ nĩguo ona angĩkorwo ndirugĩte gathuti ta ga pastor ndona ndĩ na riri na ndĩraigua David na ndĩraigua thauti ĩ sawa ngacokeria Ngai ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus mwena wa Njatha-inĩ arĩa tũrarĩ nao kũrĩa ũguo nĩ kũrĩa andũ maratũbuata kũrĩa ũguo Gĩthũrai nĩ arĩa tũratindire nao kĩgoco kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩthũrai arĩa twatindire nao kũrĩa Mũmbi no maratwĩrorera na tũgacokeria Ngai ngatho kũrĩa Henry tukĩrĩa andũ a kaũndũ kamũiria tũkĩringithĩtie karwĩmbo karĩa gaitũ iriguo ĩni hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya thirĩte othe ndeciragia ngoima kuona ũtonga kumbe gwake gũtirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie irema ndĩrarĩra cia ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ Mwathani ũratharire kwa ngoma gũtirĩ kĩhurũko gĩtokuria Henry na Ngai wa mũrathime niĩ ndiarĩ kuo ndirĩ ndoka nĩ ngumo ya nginyĩire atĩ Theophila anga Theophila ngĩkena niĩ Ngai nĩ andathimĩte nĩ tũrĩ kamacini kanini ũguo no korwo ti kega no nĩ gakinyagia ũhoro angĩkorwo nĩ ũtuonaga ũguo tũrũraga twĩhakĩte ũguo tũgĩcaricia gĩtheri tondũ rĩu tũtirĩ kĩiya no angĩkorwo wĩ haha na wanaiyĩrwo thimũ yaku harĩa gĩkomba kana wanaitwo no ũtuone na 200 tũkiuma no ti tũgũcokeri tũkwĩre pole tondũ thimũ nĩ twendirie na Ngai wa mũrathime no twatigire kũiya rĩu no maririkanie ĩyo yarĩ contract ya Waing'a rĩu twĩna contract njerũ ya Jehova acokeria Ngai ngatho praise God again nĩ hamarĩtwo makwa ndĩmwĩra nĩ njĩtagwo Mbũrũ na nĩ God ndĩ mũhonoku niĩ nĩ njĩtagwo ndikoni kanitha-inĩ gaka gaitũ ithuĩ ũngĩtuona na kũu nja tũkĩina ithuĩ tũmwĩraga nĩ twahonokire ithuĩ nĩthuĩ tũkwĩraga angĩkorwo tũrĩ twakũiya gathimũ gaku kana kawibu kana kawareti no ũtuone na 200 no ndũkwĩre pole tũgũcokerie gathimũ gaku tondũ nĩ twendirie tũkĩrĩa mategeretwo na niĩ njĩtagwo Mbũrũ na ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũhe kuria wa Henry akumio Jesu twambe tũnyitane ũguo tondũ ithuĩ we are family akumio Jesu
nĩ ngũnyiha mũno. Bishop nĩ ngũkenera Ngai na nĩ ngatho nĩ kũhingũra kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Ngai ahũthĩre rĩtana rĩrĩa gwĩtĩte narĩo ũkinyĩre andũ aingĩ. Niĩ ngoro yakwa nĩ ndathime. Niĩ njĩtagwo Ani wa Gathuma, no ũkorwo mwanaigua ngĩaria na gũkũ mohoro-inĩ. Ndutaga wĩra wa ciana. Na rĩrĩa ndona ciana ici ndaigua ndoria Ngai, koguo nĩkĩo ũndũmire gũkũ. Ngoragwo ministry-inĩ ya ciana. Niĩ nashiriki pale Anglican Archdiaconry ya Kasarani na nĩ patron wa ciana na patron wa youth kanitha-inĩ wa Sheko Good Samaritan. Na niĩ nĩ njĩrire mũthuri wakwa athiĩ kanitha, mauma na kiumia kĩao gĩa kama. Ndamwĩra niĩ ndirĩ ndĩraiguithĩka kũrĩa ndĩrathiĩ kanitha. Akĩrigũka ũyũ mũtumia hanaga atĩa. Niĩ rĩrĩa anjĩra kĩke maguta ma ngari o kũrĩa ũrĩthiĩ, niĩ rĩrĩa nunumirie ngari njiguire thĩinĩ wa my mind Dero Theophilus. Na ndahũrĩra mũtumia ũmwe wa kanitha ndamwĩra ti gũtĩra ndatĩra, na tondũ nĩ tũcokagia ngatho nake na nĩ tũhoyaga Ngai hamwe nĩ ndungata, ndamwĩra niĩ nĩ ndatũmwo. Anjĩra atĩrĩrĩ, gĩthiĩ kũu my sister, no korwo Ngai ena kiugo gĩaku. No igua, no korwo kiugo gĩaku kĩna Ngai, kĩrĩa Ngai enakĩo kĩa ũmũthĩ kĩ mũciĩ ũrĩkũ. Na ndagĩathĩka na ndera Saitani, na tondũ nĩ ũrĩ mũtugo wa gũte mũndũ akora, ndinde ngĩũrũra rĩngĩ na ngari nginya mũrĩkie. Ndera Saitani ti ũmũ. Ndoka wega mũno, he my cousin ũraikaraga hana nĩ aretirwo arĩa moĩ nyina wa Irimũ, Nyambura, na nĩ twamũhurũkire last year. Koguo rĩrĩa ndokaga gwake haha rĩ nĩ ndonaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ tents, if I'm not wrong, na ngona nĩ kanitha wa Theophilus. Na nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga kĩgoco kũndũ kũrĩa, na rĩrĩa Mwathani ũrĩenda rĩ no ndĩũka kũndũ kũrĩkũ. Na rĩrĩa njũkire ndakora bishop akĩhunjia, ndakenera Ngai mũno. Niĩ ndĩ mwarimũ trained, no bishop niĩ nĩ ndarutirwo thukuru nĩ Ngai, ngĩrwo atĩrĩrĩ, hau ũraikara thukuru ũcio rĩ, ndarĩ principal mathukuru matiganĩte, no ngĩrwo kũu wabici tikuo ciana irĩ, nyumũrũrũke na ngĩamba gũkararangia, no niĩ njũĩ ũrĩa ndekirwo nĩgetha ndĩgĩtĩkĩre. Ndarũndirwo nĩ Kenya mpya harĩa Rwesabu, ngĩoywo nĩ athuri, ngĩteng'erio thibitarĩ. Ndĩ kũu thibitarĩ mũthuri ũngĩ wathiaga nake na wheelchair rĩ, tondũ twakĩrĩ kwa andũ arĩa a accident, akĩnjĩra ndungata, karĩ wĩra ũrĩkũ wĩtĩtwo kang'athia? Ngĩmwĩra ũrĩkũ, na nĩ ndĩgĩthiaga thukuru na ngathomithia Sunday, ngathomithia youth. Kĩnjĩra thiĩ ũrie Ngai wĩra waku, na wĩra ũcio nĩguo ũyũ, na ciana ici nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩ igũteithĩkĩra mũciĩ ũyũ. Na nĩ ndera Ngai ahe mũrigo ona niĩ wao hakwa, nĩgetha rĩrĩa ndĩkĩona ona korwo nĩ tũkuo tũu tũrerwo nĩ mũtungatĩri rĩ, ithuĩ tũtirĩkĩũkaga tũgatiga gũkũ tondũ haha nĩ inyuĩro na irĩro. Wakĩona kamũtu na kũu bandari ĩmwe tũgakĩririkana kwa Bishop Gĩthirĩ gwĩ twana tũrĩaga mena maitũ Recho. Na ithuĩ nĩ ithuĩ aciari a ciana ici, na nĩ ũigua matwĩra tũmarekere, tondũ hĩndĩ ĩyo magũrutire kawigi mũtumia ũyũ ũgĩthiĩ na kĩongo kĩ empty, o mathire kwĩrĩra. Na ndĩ campus nĩ ndarĩanagĩra na ciana ici harĩa bus station, na he mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, kawarĩ cũkũra tene? Ngĩmwĩra aca, niĩ ona njiarĩtwo nĩ mwarimũ na elder wa PCA, na ndute wĩira haha na ngwĩhoka ndigũikara. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathomithagia Solai tũgomete thukuru, o Gen Z ĩreka tũgagĩka ũguo, tũgakĩrwo tũinũke. Nĩ ithuĩ twagiragia Karura kuoywo na Uhuru Park, tũtongoretio nĩ the late Wangari. Na ngĩikarĩra Nissan. It was on April 27, 1997. Ngĩikarĩra Nissan, rĩu njokete tũgathomithie second term. Mwanake ta ũyũ aiganaga ũyũ, ngwĩciria mĩaka 10, wĩna mĩaka 10, aiganaga ũyũ, agĩũka na ngamu yake na ikonia. Nĩ niĩ ndarĩ wa mũico kũingĩra matatũ ĩyo. Akĩnjĩra ntiuma, na nĩ anake nĩ marĩ hinya wa kwarĩria mũndũ.
Kija sasa wewe unatembea na madhiri kama hii na venye ni mzee na wewe ni mrembo. Mwanake ucio akigia muno kijira umaugurire iria haria na idathi. Ngimwira ngukune mbeca. Akijira we bus station watwirire atiriri tukiria waru utugurire uri ukaheo mbeca niwe athieke maundu matakonie gukenia Ngai ni murume na nie ndikwenda kurumwo. Finally mwanake ucio ni ahotire kunduta nini iyo ngithie kumugurira iria akijira na egura ria kunywi. Koguo acokire guthie kuhoera next matatu tondu ino ni andunyire 50 ni gukimaiga hau na hakiingira mundu ngi akijira akithaithanirira muno matatu iyo wengi akimera rihia ya anti uyu ciringi 100 tondu ndari na 50 ni atunywo na ni nie ndamuruta no rekei ndimwire andu a Ngai ti gukenera ndakenereire uria ndakorire no tugikinya kinungi haria kianda nisa ni ria ndutirwo ni mwanake ucio chukura yakomeirwo ni turera ya unga feeds na gutire mundu wakiumirire ginya nderefo uyu twari nake tondu nionete tukijibizana na mwanake ucio kijira no utwirire either we jini kana we murogi kana ukiri mundu wa Ngai ngimwira sa mau mothe wathoma nini Ngai nditigirite na niwe nyina magirira mwana muthuri ucio anjirire reke ndurie maru haha honoke mutumia wari nisa nino riu nyingirire mukuru anjuririe nginyitie miaka ino itari ndahonoka niki koguo anake aya oguo mutungatiri gwa ici ni ndungata no menyerere gukanorota ndungata ndukaneka uria ihe 40 ciekirwo koguo tuturire Ngai ndigikaga counseling atumia athuri ciana no ngoro yakwa iguciriirio kuri andu aya ciana nietha tuthondeke rucio na rekei ndimwire thiri imwe na nikurikia ndirarikia ugikana na mwana wothe muthinikanie ugikana na mucii wothe oburuganitwo kana kundu muthuri ahuruka ciana ikaingatwo na nyina wao kana kundu o riria family yathie gukinya handu heho gwatiganwo andu acio mathie mtaani menya ciana iria cie mucii ucio ni ndungata no menye kwina cioneki ngoma arageria kurwa nacio Ngai wa moyo amurathime na mwike wega Ngai akumio kanitha ainirwo Ngai ha maritwa njitagwo Paul Wainaina ndi ndungata ya Ngai amen ndoka thutha ri tondu twina ciumia 4 guku kuma tuoka turecekeirie handu tureherera tondu ni turonire maundu matirathi wega Ngai anenehe riu tugite guku na mutumia yakwa na family yakwa na nigetha tutuike ya kigongona giki amen Ibrahimu ni ari na ithi menjete Eseku 60 na Rehobothu ni tuthiete igongona igire no hari onire uhuruko ni kigongona kia Rehobothu tondu ni kigongona kina warie Ngai anenehe haria tuonete uhuruko ni ha kigongona-ini giki kia Theophilus amen na ndi muhunjia Ngai anenehe na nie ndiukite gukuhunjia njukite njikare haria ndungatu amen tondu he karugano ngereire thiini wa uhunjia gakandituhira amen no ndungata ya Ngai ni anjariirie na ni ndiraigua undu ucio ni urathi huthite amen tondu mundu gwitwo Naomi aumire gwa bururi wao agithie na kihiko gigithie gigituika gikirura na coka kwa akiuga etagwo Mara amen na ni ndirenda njitwo Mara muthenya wa umuthi amen tondu utungata ni muritu amen na kigongona giki kina Ngai miaka yakwa ti minini amen miaka yakwa ti minini ni njui uria Ngai arutaga wira kigongona giki kina Ngai munene muno ni tondu ndia tuokire kwi bishop twagereire haria tugirie tukimuona na ngiuria riu kai ndayuka kuraguria tondu na tugigithia amen na tukiona na bishop agitwira uria agitwirire na gakena ni tondu wa Ngai tondu ndithe wa ciana nyingi amen ona mutumia yakwa ni nyina wa ciana nyingi na twaruta igongona ria mbere ona ndakorire wira-ini ndikugaira uria ndutaga no turimenyana ndakorire njetereirwo igongona ritikirikire amen ucio ni Ngai munene na ni Ngai mutheri turagia na kariko na andu angi
he maundu turakinyagira maninite miaka 16 na ira ndiramera Ngai angitwikira tugwika atia marambiriria maundu ndiramera aya ona matiremenya Joshua erire andu ake metutungate Ngai andu makiambiriria kurehe mathangania ndirera andu nie ni nguhoya no ndirera Ngai nie na nyumba yakwa tutungatagĩra Jehova Ngai kuo ndimwira igongona riu nyonirio ni rietikirika utuku amen ri haha Bishop nyonire abatite na ngari arumeire kirori kina ngũ ya igongona toria ndekugwirwo ni ngari ino ethire aturukia na igongona riagirira amen koguo twitikire gutungata Ngai ni nyendete gutungata Ngai hindi itari wira-ini ni nyendete gukoma thiini wa nyumba ya Ngai ngarara kuonie tondu he maundu iguru riaragio ona maya no tuthire nyumba ya Ngai koguo nditiretikia murango ora ni muhingure ingiuka ni ngugutha hingurirwo nigetha ngarara ngithaitha Ngai anenehe nie ndire mundu wa kawaida ati wa kwenda itisi ndirenda njikarage haria thutha ndungatwo na Ngai angegetikira tondu ndiraigua ta turaingatwo ni Bishop arairwo andu aria mena maguta mamwe makahunjie tukauma guku na maguta ma Ngai na Ngai amurathime na tuture kwa Ngai na tuture wega amen. Mwathani agocwo kanitha ainirwo Ngai amaritwa makwa ni Hana Wanjiru wa Wainaina na ninjendete Mwathani Ngai wa iguru ni kunyenda na kuhonokia ni turakena ni undu uria tukite kigongona giki o toguo mwaigua ni tuonete Ngai munene na tugatua itwa gutungata hamwe na inyuĩ Mwathani arogocwo o ta uria pastor Lucia tunjirie rucini uhoro wa ngwatanĩro na andu guthie mekariko tuona mutirĩrigagwo andu aya maumire kumokaga mari o eri tauga ni twikwiaria Mwathani agocwo ni tondu Bishop noyo twi ni tondu nwe twakorire na agituteithia twaria guthinikana o uguo ugaga ni ari githuri gia kuririra nima Mwathani arogocwo Ngai wa moya kurathime ndungata ya Ngai ni undu wa kuheaga andu githuri gia kuririra riria makinya muico Mwathani agocwo ni ndakena o toguo mweru mahoya maya tukaga o ma mweri atumia mumekirire muno nimo maguciriirie muthuri uyu Mwathani agocwo ndiraturaga njukaga akanjuri ni kugukuthiaga ndoka ndamwira urutani uria turutirwo mutheme umwe anjirire na kuguthia mahoya ma o mweri ona nie ni nguthie na riria okire araregera Mwathani agocwo koguo mahoya ma o mweri nie ngutura ndimatiite ni tondu nimo maguciriria muthuri wakwa no kana kwenda muno makirio na kungira iyo riria onire worship ni ikwanjirie mahoya ma mweri ni Friday ajigagira fair utungata kila kindu thie to ni magite na maciaro mega gwakwa nyumba Mwathani agocwo hindi ria twari ladies night Githurai twerirwo ni Bishop Lecho ati thiini wa mandiko ma Ngai thiini wa thimo ithatu ati ni kuri atumia eri ni kuri mutumia muge na ni kuri mutumia mukigu agitwira twirutanirie muno tutwike atumia oge nie ngumwira atumia twekai atumia oge tokage mahoya ma mweri moko mugaciriria othe guku na Ngai amurathime amen haleluya tigai amen tigai guthie tareke ituine ni akundongoria Mwathani to ndiramenya hena hitho nene amen turugame na iguru ni akundongoria Mwathani na nie ni gukena muno haria othe ndithiaga ni Jesu rindogoragia ni wandongoririe ni undangaretie guoko ukunyitete ni ngugitwarana nawe Mwathani kari mwendi mageria-ini na ringi ndigikeno-ini maria mothe mariũkara nĩ Jesu gĩndongoragia nĩ wandongoririe ũndongoretie guoko ũkũnyitĩte nĩ
ingĩnyina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria ni wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku ũkũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara ũrĩa guothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongori nĩ ũndongoretie guoko ũkũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani Amen. Kei twambararie moko maitũ tũrorereirie ageni aitũ. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa ũgeni ũrĩa ũgenirwo nyũmba yaku. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu mũthĩnjĩri mwega. Marathime meke maũndũ mega na motugi mwathani kĩrĩa mekũiyĩrĩte magĩe nakĩo mũthamaki. Ũtharithia ũrĩa wathiĩ na mbere ũmakoniĩ mwathani ũrokinyĩrĩra ithe witũ tũkĩonagĩra na maitho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amwĩke wega, ikarai thĩ na karibuni sana. Marokaga tene nĩ mokangĩte no mũtimoĩ na nĩ mũmanyitĩte ũgeni wega tondũ korwo mũtimanyitĩte ũgeni matingĩũka. Kwoguo ũnyitani wanyu wa ũgeni nĩ ũrakenia ngoro yakwa na ũgakenia Ngai tondũ tũrerwo tũnyite andũ othe ũgeni twaga kũnyita kĩ araika Ngai. Ngai amarathime na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Tũtikariganĩrwo nĩ ũhoro wa Friday harĩa tũcemanagĩria, tũcemanie ho tũririkane mũthenya wa Friday, tũririkane gũkanoka. Nĩ twaigua maciaro marĩa maciaragwo nĩ mũthenya ũrĩkũ, no na ithuĩ nĩ tũmonete nĩkĩo tũkaga tũtekũnoga mũthenya wa Friday. Haleluya. Ũguo twaheo ũhoro wa mũthenya wa young parents, nĩ mũkwĩbanga nĩ mũkũheana nĩ Sunday ĩrĩkũ. Nĩ tũĩ gwĩ Sunday tũkoragwo tũtarĩ kuo twarĩkia gĩthomo, githĩ tiguo? Sunday ya gatatũ nĩ tũkoragwo na kĩgoco. Sunday ya kerĩ nĩ tũkoragwo na worship experience, githĩ tiguo? Kwoguo nĩ mũkũmenya Sunday ĩrĩa mũkũbanga. Na kĩo kĩu kĩngĩ nĩ ndaigua nĩ tũkwaranĩria na mũthĩnjĩri Ngai, nĩ tũkwaranĩria na karibuni sana. O ũguo kwarĩkia kwĩrwo ona niĩ nguga o ũguo, single fathers, single mothers, karibuni sana. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ya kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa atumia a ndigwa. Haleluya. Tondũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kwandĩkwo atumia a ndigwa acio nao no mekũheo mũthenya wao. Githĩ tũtiarĩkanĩire Sunday ũrĩa tũgũthiĩ twĩgayanĩtie? Kwoguo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũraigua nĩ single father, nĩ single mother, nĩ arenda he ũndũ endaga ndakinyĩtie mĩaka ĩyo. Karibuni sana, nĩ tũkũbanga ona inyuĩ no mũkũheana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru tũke twaranĩrie na ũrĩa wĩna na hau. Karibu sana. No ngoro nĩ wĩhang'agĩra, wĩhang'ĩre tugĩa thayũ, ndũkae gũka gũtũgia. Haleluya. We wambe ũikarange na mwĩhang'ĩro ũcio, no Ngai akũkũra na akũhonokia, no ndũgakĩhonokia atĩ to gĩthomo nĩ kĩanĩrĩrwo. Haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Twĩna maũndũ ma kwanĩrĩra na ngwĩciria tũngĩamba kũrĩkia tũrathimane, mau mangĩ twanĩrĩre tũrĩ aiki. Haleluya. Kĩrũgamei na igũrũ nĩgetha
turathimane. Mutumia wa manonire mugeni, na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Tũrathime kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus Church Jathai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa yamũrĩire. Manoa arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Tũrathime mũthĩnjĩri Ngai hamwe na bamĩrĩ yake, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, Manoa arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Tũrathime our sisters and brothers arĩa meroragĩra, arĩa me kũraihu na arĩa makĩrĩ o gũkuhĩ na matihotaga gũka hamwe na ithuĩ. Theophilus Church online members, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũkira gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũtumia wa manonire mũgeni, na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Tũrathime arĩa marutaga wĩra gũkũ, thĩ tũtiaigua Ngai nĩ amahonoketie, nĩ atũhonoketie tũtirahu. Haleluya, kĩama kĩnene, haleluya. Ngai amarathime na meke maũndũ mega nĩgetha matikanakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gwĩciria no mahu maige o ũhonokio ro ũcio. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Oya moko maku na igũrũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ũkenda gũkenia. Caria mũrata. Arathima mũndũ ũrĩa yamũrĩire. Manoa arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Endia mũrata maũndũ mega. Arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mũtumia wa manonire
ngĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Mr. Lucy Njoki, Jehova arokũrathima Amen. na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arogũtindi wake ũkwarĩre Amen. na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na motugi, mũgĩe kiumia kĩega gĩa kĩrathimo, kĩrĩa gĩothe mũrabatara Ngai amũprovaidĩre o hamwe naniĩ, na tũcokagĩrie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atwendete. Tũheagwo gĩathĩ o Sunday. Haleluya. Na gĩathĩ kĩu kĩrokwagĩrĩra kũrĩa ũrwarĩte orohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge